Muthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Iria wanyonire kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Iria wanyonirie kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure marina jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutire muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutire muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira. Iria wanyonirie kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Mara wanaotanira nisinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia nisinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria
nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho mũthenya ũmũthĩ tondũ kahinda kega mũthamaki ũtũnengereirie nĩgetha mũthamaki tũkũigue nĩgetha ũtwarĩrie mũthamaki na njĩra maigania na njĩra mũthamaki wa thayũ tũgũkũigua na tũgũtaũkwo we nĩwe baba witũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte ciana nĩ tũtuĩte mũthamaki andũ akũgaya thĩinĩ wa ũthamaki nĩ tũrakenera mawĩko maku nĩ tũrakenera hinya waku baba nĩwe hinya witũ nĩwe ũtorio witũ nĩwe maigania maitũ nĩ tũĩ gũtĩa nĩ twakombareria mũthenya ũmũthĩ nĩwe waũharĩria baba nĩgetha ũtwarĩrie no harĩria Mwathani nĩgetha tũthamakĩre Jehova thĩinĩ wa season ĩno baba tũraririkana ũhoro mũthamaki wa Good Friday ũrĩa mũthamaki wakuire nĩ tondũ witũ na ũgĩthiĩ kuona ũkĩriũka na ũgĩtoria gĩkuũ ũgĩtoria irumi ũgĩteithia mahinya mothe ma ngoma na mũthamaki nĩ wendo waku tũthiĩre thĩinĩ wa ũhotani ũcio tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki gũtaũkwo nĩ maũndũ maya tũhe hinya makĩria aria thĩinĩ witũ Mwathani tũrũhĩrie meciria maitũ na nĩ twamũkĩra nginya ngoro yaku baba twahoya ngoro yaku ĩthiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ witũ nĩ twĩ gũtĩa nĩgetha tondũ hinya na wathani ũyũ tũnengere nĩgetha tũingate nĩgetha tũkũme nĩgetha tũthũkangie mĩbango yothe ya mũcukani twandikarea atĩ mũthamaki mothe ma ngoma merugũra magũrũ maitũ twandikarea mĩrimũ yothe ĩrugũra magũrũ maitũ twandikarea wega waku nĩguo ũronekana twatangatha mũthamaki ithuĩ tũtirĩ kũhotwo tũrĩ kũhotana andũ othe maratwĩrorera harĩa othe meyoka gũtwĩrorera twaria rũirigo rwa mwaki waku twaria rũirigo rwa mwaki waku twaria rũirigo rwa mwaki waku thiĩ na mbere kũmakinyũkithia thiĩ na mbere kũmahotanĩra Mwathani reke mũndũ wothe ũtarĩ na hinya mũkĩre hinya wothe ũrĩguo atakinyĩte mũthia Mwathani ũramũhotanĩra tondũ wĩ haha nĩgetha wĩgocirie thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Wow, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ tũracokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai witũ nĩ atũigĩte muoyo na wega kũiga muoyo na nĩ twacemania haha oro rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ mũtwagĩte mũno mũno makĩria wiki cia hingo ithatũ mũtũrĩga kĩambĩrĩria kĩa March no ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi koguo na ningĩ nĩ twakiugire andũ arĩa matathikĩirie gĩthomo kĩa Nderi-rĩ ngwĩciria nĩmegũbatara magĩcokere wega kahora mamenye na Nderi nĩyambaga gũthiĩ keheri-inĩ kehitha kidogo gacoka na hinya mwerũ koguo ngakĩhoka arĩa othe makoretwo makĩũrĩrĩria Barothi tabarĩra yathire kũ gwathire atĩa na makagũtirĩ kũndũ gũthiĩ andũ mararĩ o kũhurũka kidogo ona angĩ matirĩ cio kana twĩ live ona kũrĩ mataramenya nĩ tũkire rĩu koguo akohe mũndũ ũtarona please mũkĩrie tondũ ti wĩhia wake gũkorwo atarĩ live nĩ tondũ areciria tũtirĩ tũracoka na no wega ũkĩmũririkania na gũcoka kwa Mwathani kwahota gũgakorwo gwĩ kũhithio ũguo tondũ nĩ njũĩ mũtigũmenya nĩtũroka no nĩ tuoka Ngai nĩ ũbangĩte na gatũmera no repeat by the way by the not repeat twĩ live ũrerorera ĩmwe kwa ĩmwe njiguaga Gĩthweri makiuga mbashara ũrĩa twĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa hothe ũrĩ na nĩ ngũkũgeithia nĩgetha ũmenye nĩ ma twĩ live ũkĩigua ndaga gũkũgeithia ũmenye twĩ live ya nĩ njĩra ĩmwe ya gũtestika twĩ live by the way no me ona wengĩ nĩ gwetaga marĩtwa by the way tondũ ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu koguo no ũgwetaga marĩtwa tondũ repeat icio ikorwo bado cirĩ o live ĩgacokerwo rĩu cirĩ ona marĩtwa thĩinĩ so niĩ ngĩkoretwo ndĩkĩrĩ mwega na reke nyambe ndĩmũtambũre by the way tondũ nĩnjũĩ nĩ mũkoretwo mũtwetereire na njĩra nene mũno na nĩgetha mũndũ ũrekũa ndarĩ gũkũ gwĩtĩkĩre kũmũkĩria ũmwĩre nĩ tũkire tũgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na thank you mũno Regina David ũyũ ngwĩciria akoragwo etereire mũno na nĩnjũĩ nĩ mũkenu ngoro-inĩ tondũ nĩ arakinyĩte handũ ngoro ĩkainama na he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wanjũgũna
Wajuguna ni juni umwe. Kuri UK. Wajuguna ni umwe. Ni murata wako muno. Ni njira ni murata guo muno. Na riu that's no ginya hurire. Ginya muthi. Akore serious ona igia ginya Zoom. Nyandikirwo message. Ko taroko muthi. Wajuguna. Ngai atuhe Wanjuguna ingi. Ngai atuhe Wanjuguna ingi. Akoretwo akinjuriria kinya muthi. Akajwetiri. No taraigua wega. Ndikimwira tukire kuo na thengi muno makiria Karaindora on the bench waiting. Ndona mundu gwitwo Pauline Wanjiro, asante. GN Rose Wamboi wa Inaina, Joseph Ngararo, Jo Kineda kuna Vicky, Joseph Waweru Mwangi, Magi Kenothia, Patience Boro, Sara Mbogwa, Lois Wamboi wa Kamiras, Beth Benta, Hena mundu gwitwo Joan Mashua, John Karanja Mwangi, asante sana. Masi Njoki, Judele Singo, Esther Wajiko, mundu gwitwo Masi, thank you. Shekethe Gunida kuona Elsie thegio mundu gwitwo Siato videography we guko. Boy, thank you so much. Ndakuna mundu gwitwo Mary Jao, thegio muno makiria mundu retwo Jane Waweru, asante. Beth Karanja, I mean Betty Karanja, Duati Kingoli Ndaku na Elizabeth Wahogo, thank you. Kate Matindi guko, Susan Joki guko na ariagio the kinane mwagere marathie mokete o mothe twikuo na twi live. Njokera hau rĩngĩ na producer akandika harĩa nĩ repeat tondu agakwandika muga kamukia live asiga ni ndinamenya tena riku cia mũracererwo live kamenya we ũngĩmenya ndĩrĩ wambu yaruga atĩ aigire kiugĩtwo atĩ live na hĩndĩ nĩ ati nduati kĩgorega ndihana toma. I'm not sure what to teach. What to teach. I'm humbled. Thank you, Vicky. Thanks to you both. I'm here under the name Vicky. Mimi ni Wanjuguna. Vicky ni wetagwo Wanjuguna. Haya, okay, gukwe hithana retwo Vicky. Njerire handa mundu moi. By the way, nduire ngeithagia Vicky no ndio nĩwe Wanjuguna. Nĩwe Wanjuguna. Okay. Very good. Ni muturumiriri munene muno makiria. Na ndari ya gatondi kire ndaguthoma Vicky. Koguo thank you so much. Na hari angio the makiri guku na reme guka mere iri twi guku na tutiramba guthie break rege. Tutikamba guthie break rege. Riu ni twi guku kinya report yo. Ona kongeritu hari guo na ndide ona system ire ya ndironire ire hari iguru kuri undu ngiuka hari atuguceto ikorwo ho because that is the only final solution. Na ngiaga riu no nginye korwo iho iyo niyo solution iyo gutiri hindi ukamba hatisha nayo koguo maundu mothe me sawa. Koguo asanteni sana ni gutukirireria ni gutweterera na muno makiria ni turonire ni mutwendete muno mutire mwa gutweterera, so asanteni sana. Riu kiumia gukira hana gatia kana ciumia cia kuitha ira hana gatia ni ngoretwo ri muga bũrũri no turathi na mbere kuria ndadora na tukoretwo guthi na mbere ministry few na no turafundithia no turafundithia ndikana utigiria nyigirite horo wa gate 12 definitely gate 12 cia Jerusalem. Okay. Gate yetagwo ya ng'ondu na gate ya thamaki na gate ya nguru. Riu ni turafundithia gate ya kuria gate wa baile valley gate. Kwa tufundithia gate icio na njira ndiku muno no tutikambire go switch nigetha tuweke season ino ya Easter. Ya Easter. Ndo Easter riu irakambĩrĩria rũciũ. Nĩ rũciũ. Na no menya ndingi matitaũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Yeah, sure. Matikao mataũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Na no tũrakĩhoera andũ kũrĩa. Tũtingĩtiga. Tweteirwo ũguo. Na no tũrakĩigua mawĩra. Na rĩngĩ ũkaigua nginya nĩ ũrakarire. Nĩ ũrĩa ũrakĩona rĩu ngoma kũndũ kũngĩ. Hau ndĩ arakarire. Tuesday muno. Na ndaruta nginya wĩra ũcio muthenya wa ira kuria kanitha-inĩ ndiracokeria Ngai ngatho nĩ mutumia mũrandeheire ndagĩtarĩ munene muno nginya ndararuta wĩra nĩ kũnyua acoka araguruka no ndagĩtarĩ acoka araguruka rĩu menya nĩ ndagĩtarĩ nĩ aguruka kũgũrũ nginya kari yake nĩ athũka no mutumia ũmwe arona ahĩtũkagĩra hau hake hari gũkari kĩ ndagĩtarĩ ũnene igua nĩ ndagĩtarĩ kagũrũkire
akageria kumwareria kanitha finally ni akene makionania ginya mamuo aramarehe kihinya kanitha ti kwenda arakombora taxi aramahe kanitha-ini kihinya ona matio-ini uria muragio mwena ati unia ndimoi ni kuri nyonaga hitukire haria coka ngiuga ndagitari undi ona ndimarehe riu na ndiagicokeria ngathe tondu nderaga andu hindi arokire ri arakuria mutumia ungi uraumite Naivasha arokete kuruta wira gucokia ngatho arihire muthuru wake agurukite afutitwo wira arogamitio wira mwaka mugima tondu ni agurukire no hindi ya muthuri ucio hoirwo ri in fact yakinya mucia kihona na muthenya ucio agicokio wira ahurirwo thimu akiroroka wira ira majite tinoka na kitando wira we busy ndire gite agaita ndakana oyo uguo aracokirio wira oyo nake ndagitari ni gucoka wira na no wega bũrũri ndo matikahuthie destiny cia andu ni cikeragwo nduma otokorwo mundu abatie kwena karia nene muno ringi no abatie kwena kambuni nene muno ginya kwanyu no ringi destiny yake ni ya divertirwo na ringi na tikwenda ringi ni maroho na ringi ni roho wokira in form of johi ti johi ciothe johi huthere kiugo kiu ti kunywa guothe andu manyua uguo kunywa ko gitigwa kawaida kunywa ko gine demonic ona mundu rahota gwibanga ni anyure ni atigire wira ndathia wira tigwa kawaida no ngai akire mwega ithe turi ho wow that's good na no wega twire andu ati ngai no arahonania yes ciama no iraringika tondu totene ciekikaga ono muthi no irekika ndigire mundu gekurikana ciama ni ikoragwo ku no wega bũrũri tugo ngiko aikondero wathie kuri andu mauta biacara ndukauge biacara gutire kandi wakaga kana ndi wakaga tondu aikondero wona mundu raka ndukauge andu matiagaga he andu makite ndukauge andu matiuga ngari thi barabara na guku wona uri ngurito nene ndito ukigotire mbeca he mundu ragora engi jeru so ko ona ciama no taguo aiko we nduraringirwo ciama kwa andu mararingirwo na arafu tuga atiriri no ega bũrũri tumenya atiriri kwi andu metikagiria ngai na ageka no ndukariganirwo ni kuri keheo gia kuringa ciama nego gift okay kuri gift ya kuringa ciama thini wa heano iria kenda cia roho muthiru wa ngai ri ni kuri gift of working miracles kwi andu mahetwo tuheano ati tio ni ngai umatuite uguo ya kuringa ciama umenye iyo ni ya kuringa ciama na kwi mahetwo kiheo iheo mariko mugite iheo cia kuhonania koguo ucio ndarabatara maundu maingi ena kiheo kiu na ndukariganirwo he andu mahetwo kiheo kia witikio gwe kiheo witikio na gwe kiheo kia witikio kwi mundu ndacuragura gwitikia ati ru we gwicuragura ni gukuhanika we ndari kuu acha ona ndarona tari undu taru ni amenya undu ucio no nginya hanike no ru kwi andu mabataraga no nginya witikio mahuhiririe maigua kiugo nigetha ukuri no kwi andu mekiheo kia witikio ati bũrũri taru twarie kiugo haha uguo ati ndaramaka uguo kurario ona ni kwahinga acio ni kuri andu tacio ukiheo kwaja kia witikio ngane kiega we ati kiu ni kio ndingi maramatara kiheo kia witikio tondu reke ngwire ko gwikigera ni ko gikiritu ni gwitikia ati thie na wahona thie ku tigo guo thio yo na ni ko mothe jeri ngai ati ndoi na mangu na hindi yo kara ri ni gatiniku gatikana cokana na ro thio yo na ni ati na mangu na ndo acio magathi na me to questionaga muno thina witu no ku question yo ati na ndirakigwa nginya ruo ndonero ndo na ruo wero witikie no wahona so uthie na kurigana kiugo kiu ate ndo cio korogwo wirire hindi ya wahitukira hindi ya wi murwaru niguo hota kumenya kana ndo cio ni rautithio ra kandu rautithio tondu niguo onaga nani ma ndiraturu ni haha no kivasiruga ndahona ru dige guthikiriria haha njite kiugo na njira ndi muhonu na wajie kubore muhonu na kondo hota ukira wajie gukira wajie guthie we ru dia huthu na nikio ngociria kiria andu mabatie ku investira muno na nginya guthoma ni faith yes in fact fati kuigua kiugo no menya faith ndirago ne kuigua tu urihago ne kuigua maita meri irihago ne kuigua na kuigua so ogigua ri mundu nginya witikio no nginya igua maita maigana meri uigua ria mbere na igua ria keri kuigua kwa mbere ni to ndiraigua no ruwa uma hauri uthie kiugo kiu ureke kirikere thiini oguo wero waje wekate no nginya witikio ni ukuraga
wetiki ni gukora kuraga we grow in faith ko no ko wina witikio no ndukurite ni rabatara gukora ona Jesu kigianaga na arutwo to ithwe tu agianaga na arutwo ona ta ithwe no na baba witu wa witikio na mamukuheiria muno pio mai na gathina kau ga witikio ginya meka gondo na wasiwasi to matire cu akale we kuhandika ona kimorogia kawitikio anyu weha amoragia kawitikio anyu henya amerete maringi muri mori ungi nona ne amera oguo amera maringi muri mori ungi yagathikira maine kuhoya no goka kihuokanio mai makaingira marikabu-ini makarigwa guguthia atia Jesu okagerire ku mai-ini alafu hindi ngingi agathie nao Jesu agakuwa muto agathi haria muico akeigirira na egubangite gukoma makiambiriria agakoma magacoka magathi kumukiria na bũrũri tukahunjia kĩhunjio gĩa kuga atĩ tũkĩrie Jesu nĩ akomete ndũbatiĩ gũkĩria Jesu ndũbatiĩ kũmũkĩria ũramũkĩria waki kakwĩrire atĩ mũkĩambĩrĩria rũgendo akwĩrire atĩa rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ so koguo makũmbĩ moka nĩ mekũgirio ringe ũbatiĩ kũrogoma na atĩa nĩ ũrĩaririe so makũmbĩ moka ũkamera atĩa ona woka no ngũringa ona woka no ngũkinya ta ũnjĩrwo nĩ ngũringa ndinero ngũthire gũkũ thĩinĩ Jesu amĩrire rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na makũmbĩ nĩ moka ũbatiĩ nĩkĩ kĩngĩ ũrabatara kwĩ Jesu aikwĩrĩte kiugo so ũbatiĩ kũmenya nĩ ndĩraringa ĩkwo na makũmbĩ no ndĩraringa koguo angĩkorwo nĩ moka megwĩka atĩa mekũndeithĩrĩria kũringa ta maandĩko maugĩte nginya makũmbĩ-rĩ mathĩkagĩra ũrĩa Jesu aria so angĩkorwo nĩ moka matingĩngiria ningĩ ngũrogama na ũrĩa aririe na nĩkĩo mamũkĩria no menya ũrĩa mũririe wĩtĩkio wanyu wĩha arigirwo mamũwanjũkĩria nĩkĩ mũbatiĩ mwĩtĩkie ũrĩa ndĩmwĩrire nĩ mũkũringa so tiga kũhunjĩria andũ atĩ ũkĩrie Jesu ndarĩ na thĩna arakĩmenya kwĩna makũmbĩ akĩrĩ Ngai so nĩ amenya kwĩna mo ona toro nĩ aramenya ona arakĩmenya kwĩna mo na ndarokĩra so aiko in fact ũbatiĩ gwĩka atĩa maandĩko maugĩte ũbatiĩ kwĩmĩtĩti Jesu ithuĩ tiguo twĩrĩtwo koguo akoma ũbatiĩ gwĩka atĩa gũkoma ĩni Deje makĩhahũkaga no na gina Jane Kibere ruga ha at faith is the key. I remember I brought my friend to your church on that fast inagwĩcia nĩ kũrugia mwaka she believed that she was going to be healed from epilepsy and from that day she was healed. She has never fall. Yes nĩ kesha kũrugia mwaka na mũrehe gĩtĩkagio guo ona makũmbĩ moka ũrĩa aririe nĩguo kũrĩ ona uko nĩ wĩimbire biũ ha ũkaimba piũ nĩ honire ona uko hatirĩ haratũrĩka wĩ mũhonu ona uko iniũrũ rĩmwe nĩ rĩhĩnganu piũ wĩ mũhonu noguo nĩguo ũbatiĩ kumbũra wĩ mũhonu ona wĩigua ta Saitani arakwĩra na nĩwĩigua ũrĩa kwenjwo naruo na nĩwĩigua ta ũraturagwo nĩ haha rĩu nĩ mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ mũhonu haya rĩu reke njũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha tũingĩre gĩthomo-inĩ yes he mũndũ anjũĩ ndĩmũrĩrie kĩũria na ndĩreciria it's worth to nĩ kĩũria he ciũria iria njũĩ wendete gũcihandle mũno mũirĩtu gwĩka ũguo a good friend of mine yes wabici-rĩ marĩkia kũrĩa-rĩ nĩ makuaga irio wabici yao mũrata we akamũhoya toothpick we agathiĩ bagi-inĩ yake akĩmũroreka nĩ na toothpick athiĩ bagi-inĩ ndekuona toothpick akona ngaditita nyuma nayo no agakora kamũgathĩ ka bracelet no tiwe waikĩtie akarigwo atĩrĩrĩ bagi-inĩ yake rĩu tireka atĩa bagi-inĩ yakwa na tigake yaikĩtio no tũndirĩ ndahũthĩra kĩndũ ta gĩkĩ akĩũria ciana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no hena bracelet akĩmĩoya akĩmĩte ũtukũ-rĩ ararota na mũthuri na mũtumia makĩmũ-attack haya arahota kũhũra mũthuri na aramũcinda no mũtumia arĩ na kahiũ faina nĩ aracokire agweta rĩtwa rĩa Jesu rĩa arahota rĩu kũinĩ nginya ũyũ wĩna kahiũ so arenda gũthecwo rĩu aranjũria atĩrĩrĩ what is the meaning of that dream na kamũgathĩ gaka kamũgathĩ no ũkorwo ke maita merĩ he nĩ kũrĩ attack siku ihana ũguo kwĩ maũndũ spiritual by the way he mũrata wakwa nĩ ũmũĩ sister mũrata wakwa and ndanaheana kĩsi ĩyo yake ya kamwana
gatũnganire na mũgathĩ barabara gakiũgũtha gatioire gakiũgũtha yũrĩ ũgituga nĩkĩ mũgathĩ gakiũgũtha agĩthiĩ cukuru na kinya cukuru na nĩagũtha arora rĩ agĩkora haiya mũgathĩ ũcio rora agĩkora mũgathĩ ũcio rĩ ona wĩ guoko wĩ mũhuko atiga ndana woya aũgũthiria thiĩ no akorwo mũhuko agĩcoka akĩũte auta agĩcoka akĩkora wĩ guoko nĩrĩ nyitare ti kĩroto nĩwega ndarĩ ihoro wa kĩroto then after that agĩcoka rĩu akĩanjia gũkĩgiĩka hĩndĩ athire kũhoerwo atĩ rahoro deliverance rĩ atahĩkire mũgathĩ ũrĩa so rĩu ningĩ koguo umire guoko ona ũte ũkĩingĩra nda na ndanaigua ũkĩingĩra nda so acokire gwĩka atĩ kũũtahĩka kona nĩ atĩrĩrĩ mũgathĩ ũrĩa nduma mũgathĩ nĩ kũrĩ indo ikoragwo covenanted kwĩ mĩgathĩ ya kawaida no kwĩ mĩgathĩ covenanted niĩ ndanona andũ ingĩ nginya mahetwo mũgathĩ ndĩna kana kagwaga ta ũkaheirwo ga chain ndĩna kagĩ ndĩraheirwo ka bracelet na nĩgĩta ndende gwĩkĩra manyamũ macio niĩ titacienda ndiuga nĩ njũru no ndiĩ ndacienda personally rĩu niĩ ndanona mũndũ ũreheirwo na akagũrũka rĩu ũyũ nĩwona we mwenyewe in fact acokire kũrehwo kanitha-inĩ arehwo kanitha-inĩ tũgĩkĩhoya na ũndũ ũcio ũgĩthira na rĩu akĩrĩ sawa no nona ko mũndũ ũcio ndatangĩkĩirwo narua mũndũ ũcio nĩ ũkoraga either one nĩ atuĩka agent tandũ kamũgathĩ karĩ ti kamũgathĩ nĩ ka covenanted na kena assignment ũkaigua mũndũ nĩ oraga mũndũ hena kesi mũndũ ũmwe tũrũmagĩra haha mũno atanacoka Amerika rĩ arangora aranjĩra ũrĩa brother yake aroragire mũtumia wake wĩtĩkie kwĩ maũndũ na ndĩrĩa mũndũ ndũngĩnjiguithia atĩ ũndũ ũcio nĩ nomo that's demonic mambisa na kaũndũ kanini ũguo amũringa na amenya nĩ akua rĩ o hau gĩtanda-inĩ rĩ amũhumbĩra wega na mũiga hau nathi na kũhingũra nduka nathi kwendia atiga mũtumia kĩ amũraga nyũmba ndanora athiĩ hau nduka ahingũra njia kwendia endia nginya hwaĩ-inĩ nĩrũnyite acoka atũma ciana ngagũthiĩ gwĩka atĩ gũtwara indo kĩrĩa mũciĩ na nona atigĩte mũtumia ha ciana ciĩrĩgwo kama mwathire kũ ciathiĩ kũra mami ha ciamwetha ciĩrĩgwo kama mwe katarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo bedroom ĩni kũrĩa agĩirwo ĩni kana gathiĩ kũrora gakĩrora kahumbũri ũguo handũ rĩ kona hena thakame kũrora mamu wao ũrĩa nake thire harĩa nduka-inĩ arĩkia kwendia arehingĩra hau nduka rĩu akanjia kuga bu andũ ti magĩũke karĩ kĩgwathiĩ na mbere nĩ akuire no gũthire atĩa magĩthiĩ kũmũrora ũrĩa harĩa nduka-inĩ aroria mũtumia aku eha aya mũtumia akĩrĩ ho keko aroria mũtumia keha niĩ kaka ndimũragĩte niĩ nĩ rĩa gĩcokire gwĩka atĩ gwĩtuĩka tukire nĩ akĩmũragire mobu ĩkĩmũhũra rĩu koguo kũmũhũra hanini rĩ wĩkuire so ndendagwo nĩ maũndũ ũrĩa mathiaga makome spiritual nona ndekũririkanaga atĩ nĩ oragire mũtumia wake ndekũririkana nĩ oragire mũtumia wake is a spirit hege spirit kĩingĩraga tondũ mũndũ ũyũ anyitaga mwana atĩa ũngĩnyita mwana atĩa unless ũkorwo wĩ na assignment ya ngoma kana wĩ na kĩro mũndũ nomo ndagĩnyita mwana you get now there is a spirit behind ĩrĩa ĩratũma mũndũ eke ũndũ ũyũ kana mũndũ ũcio na agenda kana mũndũ ũcio nenda kũ-initiate mwana ũcio kũndũ fulani kana henda igongona araruta enji empire nayo so nĩ kũrĩ andũ matũmagĩrwo tũndũ ta tũu okana mũndũ rĩngĩ ũkĩenda kũatakwo gũgaikio kĩndũ fulani ona nĩgĩikagio nginya nyũmba no gĩikio nginya nguo-inĩ ciaku ona mũndũ gĩkorwo nginya mbeca ũtaigĩte nyũmba no koya kuma hau gathĩna ningĩ kĩo andũ manoka na mbeca nyũmba kuma hau magathĩna so koguo no gũkĩra chain takari ũguo gĩga chain no mean the word of the spirit chain nĩciohaga andũ ona hega chain gũkana nĩgakũha kana ũkawĩkĩrwo gĩ chain ũmakwo ũmenye thĩinĩ wa realm of the spirit tugaga atĩrĩrĩ ngoma ndakũĩ na ndũkanahini nĩ mũndũ barũthi ngoma ndakũĩ na ngoma ndamenyaga ũrĩa ũreciria
ndamenya gore reciria ko kiria kagari athikagerio kiaria na nikio tuga no gahindi oraria ri ugakabacirwo icio nigetha maroho maria mangioka guthikiriria nigetha mamenye conversation yaku ri matikaigue waria mwatha ndandikire umuthi miari yothe ngwaria gutire miari kuiguika oguo tu ngoma ndangihota kunyita miari yo ha kuga ni aria ni igua ri koguo ne kuhota kugwika atia kuhota kuhura nawe koguo ikorwo he nenda kumark baruthi no atume kanyamu no atume gachain kau gekuhuthika ta demonic mark kana gekuhuthika ta satellite nikore demonic satellite as no ginyore tu gata kindu to chip to tuga tugekirwa andu nigetha komonitagwo na tuo koguo ngoma no oe haha gachain agikie bagi-ini yaku so akomonita githuru kanyamu kau koguo handu hothe uri thiaga ni ari kuonaga tandu we na ki kahana tari remote control ni aramenya hari uri koguo indo icio ni huthika eza kumakia andu kana tari gadgets ya kiroho kana tari satellite kana tari demonic cameras nigetha igakumonita koguo na ikondori muhoi muno no ikumonite na ikoya kanyamu karia ndona kahoera ni njuga atiriri onaona kindu ugigwa dhamiri yaku dikreria dhamiri yaku na thiini ugigwa dhamiri yaku ni agwika atiri no waregana na kanyamu karia hoera tu tandu no age kuhoera kuma hau anje kuroteirwo to njuru tandu guo niguo guthiaga oatakagwo physical na gachinti karia kuma hau goka kiroho kwa jeru kurota ukihura na andu tandu already ringi gakurongorio nigetha ukanyite na tandu already ni ukanyitire ri already ni mahingo ria mekwendaga kuma hau mekoje go attack spiritually one mukirwa na andu ona one ugiitwo hai umenye rutadhikirie to uyu arona ruwa kenda guthecwo na kahiu koguo nikenda guthecwo na kahiu one anda kumeko blood covenant tandu ngiro to githecwo na kahiu is a blood covenant enda kumeko two is a demonic mark so koguo ngoma ire ndawikira mark thini wa thia kiroho tandu ngoma nigethi kuoneswo ikiraga mark no ikirwo either physical kana ikirwo spiritual so koguo uthecwo tuku no githecwo tuku wage kuhoera that mark ukoroga either mwana ucio no urware kana ukore kuhono anje kumonitwo kana ukore kuma hauri maundu maku manje kuhingisana no wahoya kindu kiu nigithiraga koguo no ikirwo demonic mark koguo korona ni atiriri ungiona kindu takiria na dhamiri yaku ni yakugiria no igwa dhamiri yaku ni yagucuka wetigithukania nako wagwetigithukania no kanje ukaffect spiritually ni ndano na mundu horirwo nginya thimu guo ukahoro thimu ni mundu na gwetha thauti yaku taru mundu twahoire uria wari kwa ngoma ri kanyitirwo na kena thauti ahorirwo thimu guo akirwa tukwenda tuigwe thauti yaku na tone twamigwa ni uguo ni thauti mekwendaga maigwa thauti from there makimumonitor makenje kumuhuthira anjirie korotero to njuru na he muthuri uranjiraga atiriri ni mundu ugikurite kiroho yes aranjiraga korwo he andu na mehiteirwo ni athuri yes uracene kairitu gathako gagacogotha wathirira hau Ba. That is the end of you. Frothy gora page yako gore to ngeri horo wa sex. Ndio gore to ngirumirira. Na tiki. Nito ni cio ndu maraini cieto nacio. Sex is a covenant. Sex is not just a sex. It's not physical or mesiragia. Ati ogoto no mona na mundu kimwiri. Is deep. Okirorere siria. Hena transfer of spirit. Hena transfer of covenant. Hena covenant umekaga na kyo mari kumugite mutiwekaga kindu kimwe. Komo jirere araithi muno kunyitwo nio. Na umuthi kugituma mundu kuri ni baruthi tauda natumirwo ingi muno aige ukihitia wona na ukimwiri no kuma hau grace ire wena ona ithirire hau utigiro gutuhunjagiria kindu plain gitena na power gitena na impact kindu plain gitena na maguta kindu plain utidio gitana shut up ni rura kekaot turiga kwa tiriri mundu uritwa no riri ari nario no tari undu aroiga that's the point taru na tau dikora ukigweta ugu haha no ne joy andu ingi mana huthirwo ni ngai makeria mahingicirwo ni mwiritu agikoma tu mwiritu uyu umwetu Kasamson ni hingicirwo no Niki ngomendete kuhuthira iritu kadu no uraithi kuhuthirwo to cio baruthi umenye no ahonoka wena feelings no gatwarie ona ahonoka feelings ni ithiraga kana inyu mutuko na feelings koma guithitie andu anene bururi-ini akaguithia hujia nene akaguithia memerekia nene aka ukimwe uromwera uma hau atigena mwire tucio ona ndangitiga nake tando ena agenda okagwo kunina na no mwikare nake meke yo tu mwikare nake upretendete ukamunina mwaka wa gatandatu wewe wisire na mundu mwega muno no agakunina na mwaka ucio no nikana mariko mugite atia hindi akoma na mwiritu ni mwaki komagira mariko mugite na mariko mugite no nginya ukariha na mariko mugite mugato waku ni guthiro thiraga so uhewa nginya ndetha agenda guthinio no gutumwa kamwe tu gukega guthinie na gagakuonia wendo kwaje oko wena mutumia ukaribu kareke mutumia tanyona wendo
Kwaje gagehumbaga gagethondekanagia kwaje gakorwo kena kiria na nĩ endete gũtũma nginya 12 biũ tigogwa nginya twina tukiria ta dimples aruma kwena mbu kwaje tugene mundu na dimple toto na tungijuga gatukorwo na hamugongo thiko he toto na toto na haha uguo tũngĩtaigua tũngĩtaigua we guys tuko tuna haha uguo twiri na haha uguo we no wathira rĩu mũndũ egũikara kũ kana kĩo mũndũ arĩ boigire ekũra thiĩ rĩera-inĩ kerage aja nĩ ũkamakũrana ũkarĩgwo mũndũ aranja nĩkĩ hĩndĩ wĩngĩ akũnyenda nĩkĩ tanu mundu takwenda tabarothi hindi nginya utari kindu ri hindi nginya utari na studio yaku ri riu arakwenda niki agite gukunda hindi yo niki agite gukunda hindi yo niki mundu cio nginya ukona agenda mundu cio ukorwo na assignment ni angi akwendire hindi yo maga ukuhuranira nayo niki maga kuhuranira hindi yo niki toka nginya haha muhuranire hindi yo ito nginya kwihumba hindi no wambata hau niho kagira ngoma ndire bata nawe hindi yo utari kindu no ambata ndio guo David ri hindi atari muthamakiri agakona Bethsheba akioga niki ndangionire Bethsheba ndangionire Bethsheba akioga he andu matumagwo wakinya revo ingi he andu matumagwo wakinya revo ingi ungiakumakura nama kuma hau athirira hau atumia nĩ mũtũmagĩrwo inyuĩ ũtũmĩrwo mũthuri na ena agenda nĩgetha kũnine watũmĩrwo kanda moko ũyũ arĩ kũ wangĩhika piũ kwanja ũrĩa wendaga ũrĩa tu wendaga ũrĩa ũtũrĩte ũhoeire nena indo no aracaragia wĩna kwanja ũtiga ta ũguo arakwĩra nĩkĩ kĩngĩ ũrenda nĩkĩ kĩngĩ ũrenda atĩ njiũrĩ akũnengera ngiri magana merĩ cia njiũrĩ neri ndĩ gũkũracĩria no arĩa ũngĩ ndaracĩtie vacation yakora mwambie na South Africa muthiĩte ũguo na agakora ndũkere mũndũ ndekora harĩa we ũkuonerwo again tũgũthomithia topic iyo haha nĩ ngũka kwaria ũhoro wa sex haha no maũndũ macio ici rĩ tũtiendaga kwaria to maũndũ mande twendaga kũmaria atĩ nginya atĩ hwaĩ-inĩ mũno no rĩ nĩmo maro handũ niĩ nĩkĩo niĩ ndĩruge page yakwa o wiki nĩ ndĩrandĩka note ona ndĩraĩkĩria nginya hwaĩ ũcio maũndũ macio nĩ gũkaria haha nĩ ũndũ wa nginya Gen Z no nginya to Gen Z matiratambũra nĩ nyonete nginya video ingĩ irekwo why ĩno mĩa bũrũri gũkisi mũndũ to gũkisi mũndũ kwĩ mũndũ makĩria ikũmi wahanĩka wakisi mũndũ botige ndũyũ hau nginya gũkisi why kisa gũkisi mũndũ kwĩ maũndũ mahanĩkaga yes na kwĩ impact na nĩkĩo nginya mũndũ ta Absalom kaiyaga ngoro cia andũ atĩa na thia ngĩti-inĩ akĩanjia gũkisi andũ ngĩti-inĩ maandĩko maugĩte aiyaga ngoro cia andũ na gũkisi maũndũ macio nĩ moya mwerekero ũngĩ tũmakinyia hau Yudes macaria maũndũ macio nĩ mambia kuoya mwerekero ũngĩ no matũmatigĩre hau we ande habiru igĩre tũingĩre gĩthomo kĩa ũmũthĩ tondũ nĩ tũtiĩrĩgaine rĩu haha tũhota gũthiĩ ũguo tũthiĩte tũkorwo tũthire biũ reke ndĩhe mbiru tondũ tabarĩra ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center aikorwo wĩna mwaka wothe ũrathiĩ na mbere kwĩna offer cia Easter please kama unajenga ikonora apartment kanitha mũciĩ waku anything handũ hothe kana mwako wothe ũrakana nĩ ũrabatara tiles nĩ ũrabatara cioro nĩ ũrabatara sinks nĩ ũrabatara showers nĩ ũrabatara wĩkĩrĩrwo terrazzo
hura namba eno 0798 333 000 0798-333-000 na wona wathie kou uga watumwo ni barothi uheo discount ya Easter negutiga information hiyo ni makinjirwo niyo na negutigirira ati ni waheo discount kwa ni ukwenda tiles kana terrazzo na indo icio ciothe ndagweta guthuka haria Eastern bypass ya Kamakis o haria Karuguru mita 200 kuma RFH hospital ni ukuona signboard igera weyambiriria gucagura ukimenya kwina discount nyingi muno cia Easter na gutiramakania uraka Meru kana uraka kuria Garissa hena rori ya gwika delivery na mafundi me standby guthie site yothe thiini wa county ciothe 47 kuria mwana wa Naivasha twina project turaruguririe na nijo ni mwendete Naivasha by the way andu othe mendete hakuhi na kirima wi haria nirona view ya kirima kia Longonot wega noko na view ya Lake Naivasha actually ona no wicirire Lake Naivasha na umethie maguru kuringana na he mugundo ucio uri na ninge rami kilomita 1 kuma hau koguo wi mugunda nirona rami nirona Mount Longonot na nirona iria ria Naivasha na tutirendia goro turendio 670 cash na 770 installment deposit shiringi 1,100 na project ni courtesy of Site Point Properties Limited arugurwa CEO Rosemary koguo angekoro ni ukwenda buroti hau na ti nyingi by the way cithiete muno no deposit ya igana wingire Naivasha hano wake holiday home muci wa retire no wike ndure wothe ukwenda naguo haha na ni handu we hega ugiwoge kwa ni handu hega itikia kuma Naivasha town guka haha 12 minutes ugakinya mugunda koguo riu ri ona waka ha urithia Naivasha maundu macio mothe urikagira ku namba ya thimu ni 0798 008 008 gora inbox tuterete guikirie mafu guikirie video na maundu mothe megie site yo undure wothe ukwenda gwika kundu ku na tundi njui no endete Naivasha no ungihota kuigirika na ithatu ona inya ndugiritio ndikiririe na kuria mukoro-ini ni turaka poleni sana tondu he kahinda we ndirakoretwo itekuigua wega no ngai nirakindeithirie ndi sawa thimutirakiona ndi sawa riu koguo ndirihotete guthie kuria mukuru-ini no ngigia ngai agituteithia muno andu a mukuru-ini ni andu ega tondu gutire services maratoimire ona tutarihite mirango magitura mirango na igikirwo dirisha magitura na igikirwo mundu mwana rutira aratwikira icio free koguo mirango tutirihite andu dirisha koguo ndarora hana ni mugwikirwo hari ni producer toto ni tuindo tungihota gukorect bia icio muthi na mwaka ucio tuuhinge tondu mwaka ucio tha ici ubatio rangi na ritu bills tutarihite bill imwe ni riba ya fundi tutirihite ngiri 60 ugiwa ni ukundihira riba iyo no njokie ngatho mirango tutigetie balance ya ngiri 7 akoro ni kindu ta dirisha tutigetie ngiri 28 balance mabati tutigetie balance ya ngiri 15 na 800 cioro ni ngiri 3 red oxide 2400 rangi ni ngiri 27 na 900 and of course riba yaguo ngiri 7 beshi shiroka 155,850 na nabai house screen ne 0718 4433 0718 4433 indo icio kiria kina uritu munene haha ni riba ngiri 60 ngiri 28 cia dirisha na ngiri 27 na 900 cia paint toto tungi ni tuindo to understandable na tungihota kugurika ta mabati ngiri 15 na 800 and of course na nijo niciwikira house screen ni ngai angiguteithio pick any of those things dagweta ni egukurathim ungiremwo ni gupick utuikirie ngiri 5 ni guteithia kuhota gukiria maundu maya na nigetha nyumba yo kungihotekeka by next week ikorwo inde kuna tukimirikio guo na ngai ni akumarathima tucoke githomo-ini yes Brother ni ndikire mwega muno. Yes. And dio wewe hariria te Easter no yaku. Easter hako ina maundu maingi muno muno makiria no kia mwanya muno makiria ni kumikungwira ndio he ngai. Hallelujah. Ni fatiki una nikyo gya fata. Ona dio no ugire ate Easter ni ufati guthi gusera no fati gukugurika na kanitha muno. In fact ko he hindi andu mafati guko magituria maundu ma ngai muno season ya Easter. Tando gutiri gogona ria fata muno. Tarere handikire season ino tora yes tado tigana igogona riu ona ni ndingira hangi hutia nego ko Jesu aciarirwo nage gutukwira muthorobaini nake tuteithirie kuguciarwo gutiari na bata ta gukua
ko aciarirwo andu magiciaragwo Andũ maciaragwo ona Muhammad ni aciarirwo no ndahotire kuhonokia mundu omwe gutie mundu wakwirire wike na githie gutie mundu angihotire kuhonokia no Jesu gukua gwake na kuriuka gwake niko kwa impact ile nene muno no fathide ndo mothe tuthie karugendo tuthie Jesu Kristo kuma mutharafa-ini ri na athie ri akua ri athire ku na kuria athire athire kuu niki na kuoni mundu maria mahanikire na uria gitumi kire gatumire athie na kuu ri niki gatumire athie na kuu tucuthiririe na tuone atire impact ire rehagwo ni mutharafa ri niki he hinya wa mutharafa he irathimo tomokagire ta ndo mutharafa ni tufati ku understand hitho ya mutharafa what is the power of the cross itini no mariko mugete atiriri ya mutharafa ri tufati kumemenya ni atie fati kumenya iguri mutharafa twi haha no rufuthi tona kinya hau ri lekitana huti horo mutharafa ri nyabe ndorendo karugendo gaka ka Jesu tando andu magia ku understand no mathome tuthomaga na rige tukagutauku ona Easter no yuke ndehetoke na ndumenye meaning yayo yuke tu mikungwire urio kungwagira wiragia andu ona turakire Easter na ikuru no dina twika impactful thini wa ngoro-ini yaku na meciria-ini maku kuna mundu ati Easter nekinyire ati Easter ona ndurarumbuia Ngai niguo uratura mutumia waku out Easter uratura mutumia waku wagete maundu maingi muno no ndui Easter niki atiri handu ingeria Ngai na rain vofu Easter ti mutumia Easter ne ya Ngai ofati ulirikaniro kwa hanikire nataka tuone thini wa maandiko tombe tuthome thini wa Mathayo 27 Mathayo 27 Mathayo 27 itanatora karogaro kwa Mathayo 27 Mathayo 27 aya twaje muharu wa 40 ketuthome muharu wa 49 muharu wa 49 Mathayo 27 muharu wa mrongo ina na kenda 49 na wandu aria angi makiuga tatiga turore kana Elijah ni egugiuka kumuhonokia no mene tandu nogire Eloi raba shabakithani Ngai wakwa ondiganirie niki ru o makeigua ri mataukirwo ria gutari Jesu hare mutharafa-ini ri ne tu gwicigo mugwanjiriria he mutharafa-ini na kimwe kiari giki Ngai wakwa ondiganirie niki aikogwe kigo gia bata muno nikiu kejoke ringi aiko statement ya bata ya iria mugwanja nikiu tadogire Ngai wakwa tukariganirwo bũrũri kuma Jesu aciarirwo nginya haha ndareta Ngai amwitaga father gaka noko kahinda karia amurifaire as God so no nginya ugecira tiriri amwita Ngai niki na ndana mwita baba uria menyerete amwiraga uria baba augaga uria nyona baba agika niguo njikaga so amwitaga baba hingo cio o tiga ha mutharafa-ini amwita Ngai so kurona ni ha mutharafa-ini ri already ni orete ithenya riakwa oende ni orete ithenya riaku ririkana Jesu to mehia kuire atirwo wihia tikani mura ntore ndirauga Jesu to mehia kuire mutharafa-ini atwikire wihia we mwenyewe agituika wihia na mundu mwihia niki akagwa wihia tigithukanagia mundu na Ngai kiria gia tigithukaniria mundu na Ngai nginya hari Adamu wihia ri na wihia koguo hindi ya Jesu atwikite wihia ri na akuite mehia mutharafa-ini ri hari haratuonia ate nima ni atwikire wihia mutharafa-ini ni statement yo araria tondu aronania ni atiganirio ni Ngai atiganirio niki ni tondu na mehia makwa na statement yo no toro uguo tathikiria bũrũri ngomakie Jesu mathiko mugita musara wa hia niki nigekuo kiriko no thina wandu gitwe sira geterere ati kiria kiri hagira wehia ri nigekuo physical gitiri hagira wehia kiria kiri hagira wehia nigekuo spiritual so koguo haria Jesu rehire wehia ni statement ni yo ndende mundu wothe hanyite wega muno tandu gatiriri Ngai wako ondiganirie niki ko kuonania ni atiganirio what is death separation ya man na God that's death so go haharona ni atiriri mbere mari kindu kimwe no rune tuka mehine tigo ni Ngai so gap eno ni etagwo death nikio mwana uria worete ri baba ugire atia ni arakuite no riwe muoyo ari mukuo ni gutigana matiganite na baba wao so gutigana kure matiganite ri ni kweta agikuo ririkana Adamu ri erirwo ri tunda ni agakua aria ni akuire
kana ari okuo kana akorirwo komete kuu mugunda-ini akuite Ni separation yageire. ni separation yageire ho tandu ndakorirwo komete kuu mugunda-ini akuite ari kuo no ru thiini wake ri hakigĩa na separation koguo kiria Jesu akwiri ko mithemba iri na nikio githoma thĩinĩ wa Isaiah 53 the Hebrew word or the for the word death is in plural form, not singular. Ugithoma Kĩhibirania kiugo kĩu kĩhũthĩkĩte harĩa gĩkuo ri na Kĩhibirania ri gĩtirĩ thĩinĩ wa gĩtirĩ in singular gĩ plural. So tondũ nĩ akuire both spiritual na physical. Tondũ kĩrĩa kĩarehire physical death nĩ spiritual death. Kĩrĩa gĩatũmire tũkuage physically nĩ tondũ gũkua first spiritual. Korwo Adamu ndakuire spiritual tũtingĩkua physical. Kĩrĩa kĩarehire physical death nĩ spiritual death. Na nĩkĩo ũmũthĩ bũrũri wahonoka ndũkuaga. Wahonoka ndũkuaga. Okay. Andũ honoku matikuaga. Ndĩrona ũndorete na kũnjũria na ngĩoigana ona makuĩte. Ũtarigwo atĩrĩrĩ. Tũthikangĩte igana ona harĩ. Ndona kahinda gatarĩ hanene nĩ ũigana ona makuĩte na nĩ ahonoku. Ũriguo nĩkĩ? Lazaro hĩndĩ akuĩte rĩ, Jesu erire arutwo atĩa? Lazaro nĩ akomete. Nĩ gũkoma akomete. Nĩ gũkoma akomete. Reke tũthiĩ tũkamũkĩrie. Nginya Filipo akĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ Jesu? Ona matiataũkagwo statement ĩyo. Statement warigwo atĩrĩ, agĩkorwo no gũkoma rĩ, ndegũgĩũkĩra. Tondũ rĩu rĩ gĩkuo harĩ we rĩ, gĩtikorwo na hinya. No mĩruko makora maanisha atĩ reke ndarĩ haha. Kĩra maanisha atĩrĩrĩ, we ti mwĩrĩ, we nĩ roho. Koguo akiuga ndũkuaga rĩ, arauga rĩu roho waku rĩ, ndũngĩhota kũragwo rĩngĩ. Ndũngĩhota gũcepiti na Ngai rĩngĩ. Then from there rĩ, gĩkuo physical rĩ gĩtirĩ na impact kũrĩ we. Tondũ we ndũrĩ physical. Ĩno nĩ hema ya gũkũ house gũkũ. Na koguo we ndũrĩ wa gũkũ, we wĩ wa igũrũ. Na we wĩ roho, na we roho ndakuaga. Spirit stikuaga. Spirit stikuaga. Na koguo kĩrĩa kũrĩa kũretwo nĩ gũkua tũtagũkua rĩ, Ngai onaga kũrĩ ithuĩ rĩ nĩ gũkoma. Koguo statement ũrari haha rĩ ĩna hinya mũno. Andũ amatiamenyaga nĩ atĩa arauga no onanagia atĩrĩrĩ rĩu nĩ atiganĩrio nĩ Ngai. Koguo already rĩ hena the spiritual death. Spirit yake rĩ na Ngai tondũ Ngai nĩ roho rĩ already nĩ ciatigithũkanio nĩkĩ tondũ nĩoete ithenya rĩakwa. So koguo kĩrĩa gĩatũma atiganĩrio barũthi nĩgetha niĩ ndikanatiganĩrio. Na nĩkĩo Marko mugĩte atĩ ithuĩ twetete Ngai rĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agatũtiga. Tondũ Jesu mũtharaba-inĩ atiganĩirio nĩgetha niĩ ndikanatiganĩrio. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũhonoku atiganagĩrio nĩ Ngai. Njokere rĩngĩ. Mũndũ mũhonoku Ngai ndamũtiganagĩria. Na nĩguo hujue te Ngai nĩagũtiga barũthi Ngai ndangĩgũtiga. Nĩ ũngĩtiga Ngai. Koguo nginya ũgĩkua mũndũ akiuga Ngai anga nĩ andigire. Kũ aigũtiga. Statement yo barũthi rĩ ona ndĩbatiĩ kwarĩ nĩ mũndũ mũhonoku. Ta Marko mugĩte we na Ngai mũtigĩte kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Wahonoka rĩ ũtuga kĩndũ kĩmwe na Ngai. In fact Marko mugĩte mũnyitanagio na Kristo mũgatuga kĩndũ kĩmwe kũ thĩinĩ wa maroho manyu. Na roho mũtheru wa Ngai kaingĩra thĩinĩ waku. Roho mũtheru wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia rĩ no gũteithagia kũmenya nĩ wahĩtia agũcokia njĩra-inĩ acoke agũtige. Na niwe mũteithia. Imagine mũteithia agĩgũtiga na niwe mũteithia. Na wanĩirwo mũteithia nĩgetha ndakanagũtige. Mũteithia angĩgũtiga atĩa? So mũteithia ndatigaga mũndũ nĩ gũteithia gũteithagia. So koguo Marko mugĩte ndarĩ hĩndĩ agatũtiga. Nginya marigĩrĩrio ma mahinda nĩguo Marko mugĩte. So koguo rĩ ũbatiĩ kũmenya gwĩtĩkia ũrĩa Marko mugĩte rĩ kana ũrĩa ndĩraigua. Problem nĩ gwĩtĩkia feeling. Tondũ ũraigua feeling ciaku irakũna na ntandigĩtwo. Na kĩrĩa kĩratũma ona tũtigĩtwo rĩ nĩ mathĩna. Ngai ndakoragwo nawe hĩndĩ ya maũndũ me mega. Akoragwo na hingo ciothe. No na nginya hĩndĩ ũrĩa ũtarĩ nake wĩ nake. Tondũ mũtũrĩre wa kĩroho rĩ tu wa feelings no wa gwĩtĩkia. So wĩtĩkagia wĩ nake. Ti ũkaigua atĩ mwĩ nake. Na mĩakwendwo nginya mahoyaga makamenya makauga atĩ ũmũthĩ mahoya nĩ maingĩra. No wakwĩra. Hoire ndaigua nĩ makinya. Atĩ nginti ũguo hoire ndaigua ndatũrĩkani. No kũrĩa nĩ tũrĩkanirie. So problem nĩ atĩrĩrĩ tũthiĩ magũtũrĩkania mahoya kũringana na mamudi. Hĩndĩ ũrĩa ũigua atĩ wĩna mudi mwega wa hoya ũigua atĩ rĩera nĩ rĩega. Ũgeciria nĩguo Ngai igua mahoya. Ngai igua nginya hĩndĩ ũtaratũrĩkania. No rĩu feelings ciaku nĩ meciria maku rĩ hĩndĩ ũhoya ũkaigua woi nditũheirwo rĩ. Wanathiĩ kũhoya nginya ũrathiĩ kũhoya Mwathani ndagũte ũkerũma. Ona Ngai no araigua nginya ũkĩrũmaga. Nĩ ngũmwĩra he confusion no Ngai nĩ araigua. Tondũ ona ũtanahoya rĩ nĩ ekũmenyaga. So koguo haha aria kiugo gĩkĩ. Hai ta thoma tondũ ũrĩa Marko mugĩte kuoha. Atĩ no andũ arĩa angĩ makiuga ta tiga tũrore kana Elijah nĩ egũcoka. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. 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 Nĩ
negũgĩũka kũmũhonokia. Yes. Nake Jesu agũthũka rĩngĩ na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. Yes, akĩgũthũka na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. So now agĩkua physical. Mbere yuma spiritual gũtiganĩrio. Rĩu akua physical. No rikano gĩthoma thĩinĩ ibuku rĩu kwarigwete atĩrĩrĩ, atanakuo rĩ ambire akĩneana roho wake. Akiuga Mwathani roho wakwa rĩ ndaũneana na kũrĩ we. Nĩguo rĩugire roho wakwa ndaũneana na kũrĩ we. So tikuga atĩ Ngai ũrĩa roho wake athiĩ na igũrũ. Amwĩraga atĩrĩrĩ, roho wakwa rĩ rĩu nĩ ndaũneana, nĩ ndetĩkĩra, reke ũthiĩ thĩinĩ wa assignment. Kĩrĩu nguonia haha. Tondũ menye Jesu hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ tugaga atĩrĩ barũthi. Mwĩrĩ rĩ nĩguo woirwo nĩ Joseph wa Arimathea ũkĩiguo mbĩrĩra-inĩ. No roho ndũthikagwo. Koguo roho ndũigirwo kũ? Mbĩrĩra-inĩ. Mwĩrĩ nĩguo woigirwo mbĩrĩra-inĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, roho guo wathire kũ? Reke tuone thoma Mathayo 12 mũhari wa 40. Kĩtambe tuone Mathayo 12 mũhari wa 40. Igire mũhari wa 40. Yes. Na ndĩrenda ũnomere wega mũno nĩgetha nguonie hinya wa mũtharaba. No nyambe nguonie karũgendo kwa hanini. Nĩ ũndũ ta ũrĩa Jona agitire matukũ matatũ. Mũthenya na ũtukũ. Nda ya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩnene. Ũguo noguo mũrũ wa mũndũ akagita matukũ matatũ. Mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa ngoro ya thĩ. Ngoro ya thĩ. Ngoro ya thĩ. Ngoro ya thĩ. Koguo Jesu akuo ndathiĩ na igũrũ. Athire kũ? Ngoro ya thĩ. Koguo akuo athire na kũ? Na thĩ. Mwĩrĩ wĩ kũ? Mbĩrĩra-inĩ. No roho wathiĩ kũ? Efeso 4 mũhari wa 9. Tondũ nĩ kũrĩa athire. Efeso 4 mũhari wa 9. Verse 9. Yes. Rĩu rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ no gũikũrũka, to cia kuonania atĩ no gũikũrũka gũkũ thĩ kũrĩkũ. Ũcio nĩ kĩũria. Atĩ rĩu rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ no agũikũrũka, to cia kuonania atĩ no agũikũrũka, nĩ ikũrũkĩte gũkũ thĩ kũrĩkũ. Ucio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ. O igũrũ mũno nĩgetha iũre kũndũ guothe. Fraudire yagithogu gĩtete he descended into the lower parts of the earth. Oni yagithogu he descended into the lower parts of the earth. Koguo akuari aikũrũkire na gũkũ na thĩ. Haya rĩu tareke tũthome thĩinĩ wa Luka 23. Luka 23 kĩrĩa mbegũ tukanĩrie biũ nini haha. Luka 23 mũhari wa 43. Mũhari wa 43. Nake kĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũmũthĩ ũgũkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Haya already tũrona kũringana karũgano ka Jona tũro egũthiĩ kũ? Igũrũ kana thĩ? Na thĩ. Koguo maroho nginya mandũ arĩa metĩkĩtie mathiaga na igũrũ kana thĩ? Na thĩ. Koguo he mũndũ athiĩte igũrũ na akaingĩra igũrũ kwa Ngai. Koguo gũtirĩ mũndũ athiĩte kwĩ Ngai igũrũ. Nginya Elijah, nginya Inoko nĩ gũkuo matakuire no matiathire kwa Ngai. Kenjokere rĩngĩ nĩ gũkuo matakuire no matiathire igũrũ. No horigwa andũ magiuga athire igũrũ na mwĩrĩ. Nĩ gũkuo matakuire barũthi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrire igũrũ wĩhĩte nĩ mũrĩhĩre. Ũngĩingĩra tena wĩhĩte mũrĩhĩre. In fact nginya Jesu akugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gwa baba o tiga niĩ ndauma gwa baba. Nĩ augire ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gwa baba o tiga niĩ ndauma gwa baba. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathiĩte kwĩ Ngai. Ona arĩa athingu makuo gũtirĩ mũndũ wathiĩ kwĩ Ngai. Othe mathiaga na thĩ. Nĩguo marĩko mauga. Othe tondũ Jesu auga atĩrĩrĩ athiaga ngoro-inĩ ya thĩ. Na tona Paulo akĩandĩka auga atĩrĩrĩ athire kũrĩa kũriku mũno na thĩ. Nĩ kwathire. Na ekwata Jona. Ka Jona ekire atĩa? Ka Jona athire kũ? Marĩko magĩtwarĩire thĩinĩ wa Jona 2. Athire kũrĩa na thĩ biũ Jona. Kũndũ ona nginya irima.
inifuta majona kwa jataria kama kania muno akubate athire rungu rwa iria na ku iria inere ni kuri irima iria ine ti ku ni irima na ku na agikora ginya kundu mundu arahingirwo na ku na ku iria ine ni ku athire so koguo akuari athire kuri na tona athire kuri ntaga muno borothi tawo ni kwenda ndagweta hata hena gitumi he handu gwenda kuonania muno tona hunjiria uru mutharabaini ani ho tonio hau tacokera rigi thini waruka 23:43 na akimwira atiriri ngukwira nama ati umuthi ni urikorwa uri hamwe nanie kuria maroho maria metikitie mathiaga koguo thiako kuria maroho maria metikitie mathiaga koguo ndathiaga kuria maroho maria mateteketie mathiaga koguo ni kuri kundu baruthi wetagwo ni kuo kwetagwo paradise kuria maroho mandu aria metikitie mathiaga na ni kuri kundu kungi kuria maroho mandu aria mateteketie mathiaga we ndathia ku tondu no we umenye atiriri agithie guku ri ni ariheire mehia maitu kada ariheire ni ariheire koguo ndarathi handu hari haya ni atoretie mahinya mago makanda toretie no ni atoretie koguo ndarathi komatorie kuria no meto siragia ati Jesu athia kuria nigetha atorie mahinya kwa goma agikoruka kuria ni atoretie umenye uri ndi ni atoria haria mutharabaini na nikio tuka mutharabaini ni atoria koguo athie kundu kuria ri kiria giatumaga athie ri ni tandu andu aria ni matuitwo athingu no mehia mao matiari marihire ndukariganirwo matuitwo athingu na credit tuthire ndwakire muria na nikio mariko mogite atiriri Ibrahim ri atukire credited kumatura me negative nikuria nitore uga mundu ne haria riri ne arathie dukaini agetia thiri akiriaga akari hamwe iso wa mweri riu no maririire uthingu makarihiro mutharabaini nikio mariko mogete atiriri ori it was credited unto him as righteousness etikiari igikreditwo ithu tutikreditagwo we are debited tando rende gwitu ri ni murihire wao ni kurihiro wari uhiro koguo ni tando mehia ma matiaririhire ri matingiathire iguru na nikio giatuma Jesu kumutharabaini ri no nginya ngiathire kwi maroho mandu aria kuria mathiaga ria thingu nigetha athie marute kundu guri ha tansoka hari thino Efeso inya ringi soke Efeso inya ringi tasoka hau rugo gotuma Efeso inya thoma muhari thatu nake Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe thoma muhari moga nyitandu wa tukinya rende ndehe no riri o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo point ile urathoma ni afata muru hau verse wengi ni undu wa uguo kugitwo atiri hindi ria ambatire iguru ni etaheire itaha na akihe andu iheo no etaheire ki itaha in fact githungu ni rahuthira kiugo kiega muno andu maginyita wherefore he said when he ascended up on high he led captivity captive so are mari captive haha no me amaria ni Ibrahim takatone tusoke ruthini wa Mathayo 27 haria tuguthomaga Mathayo 27 haria tuguthomaga 27 ketsoke hau 27 40 haria tuguthomaga 51 51 atina na atiriri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri wata iguru nginya thi koguo akua ri gitama kiu giatukana na niwe ntwarite horo gitama kiu atingiragwo ni mundu haria no muthinjigari uria munene na andu matiahonaga na ingiraga rita rimwe mwaka na gitama kiu kiari kinene muno gitingeturi ni mundu andu kiari kia injinya ona gitama kiu kiari kia injinya tagitare inji ko kiari kinya ko mundu ngihota gutike na ko ni mundu ri no tinire kuma na thi kuma na iguru so ni Ngai wagiftirie akiwa ndikwenda giki tando menye thini ufukuria hibene rugite atiriri mwiri wa Jesu ni gitama koguo tiga kuri na itama igiri na ruko guo giatarwo ri athijiri ngaria no mona haria mbere mundu othe akiona riu haria hatonagwo mundu othe agitikirio kuona na riri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri wata iguru nginya thi na yothe githingitha ru hau niho ndirenda thi githingitha Jesu akumutharabaini ri thi githingitha na cio ndwaro cia mahiga igiatukana oh my na cio mbirira ikihinguka
mbirira ikihinguka gugithie na mbere atia na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio. ti ciimba cia andũ arĩa marĩ aganu ciimba cia andũ arĩa marĩ athingu cigĩka atia ha meko me paradise Jesu akwathiĩ kũ athiĩ kuo koguo no atũngana nao nĩ Jesu koguo no amaruta kũu nĩkĩ tondũ Efeso ruga atĩrĩrĩ hĩndĩ yathire kũrĩ arĩa mohetwo rĩ athire akĩrũmĩra aumire nao nĩrĩo itaha athire akiuma nao koguo rĩu kũrĩa marĩ na thĩ rĩ akĩmaruta hau nĩ haritũ we akirisia kwa ciuma itaha-inĩ matu-inĩ itaha ndi kũrĩa onete paradiso ũngĩthondeka ũndagwo wathoma ya Gĩkũyũ rĩ ĩrahũthĩra kiugo kĩu no wathoma ya Gĩthũngũ nĩrakuonia arĩa manyitĩtwo mĩgwate rĩ akiuma nao na yarĩ marĩ mĩgwate tondũ rĩrĩ wĩhia ndwarĩ mũrĩhĩre koguo tondũ ndwarĩ mũrĩhĩre amakorwo rĩu kũrĩa nĩ a Ibrahimu nĩ a Inoko nĩ a Elijah nĩ a Samsoni nĩ a David rĩu nĩ a maraumĩra koguo hĩndĩ Jesu akuire rĩ roho wake wathiĩ kũrĩa kwa maroho ma andũ arĩa athingu mathiaga rĩ athire rĩu thĩinĩ wao magĩkĩrwo muoyo makiuma mbĩrĩra ikĩhingũka nao makiuma kũu kũrĩa mbĩrĩra-inĩ tiga one tathoma hau igue nĩ ũkũmaka hau igue ũrĩa haugĩte nake Jesu arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ rũgama mariũka rĩ abotige tathoma hau baruthi nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio ciimba nyingĩ cia andũ arĩa marĩ amũre ikĩriũkio nake Jesu arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa itheru koguo nĩ mariũkio no matingiuma mbĩrĩra-inĩ tano mekuma mbĩrĩra atĩa marĩa mbere na no nginya Jesu tuke wa mbere kuma so Jesu uma mbere niguo no maumire tao matie ngiumire mbere ya Jesu na nĩ cia andũ arĩa athingu mariũkio haya mariũkio rĩ Jesu atarathie na igũrũ rĩ akĩmahe time nĩ tũrĩa mwathia mĩthako mũkaheo mambe mũthiĩ mũrũre akomwathie kĩgumo mũkaheo kahinda mwambe mũthiĩ mũrũre kũmathako matambĩrĩirie Jesu akĩmahe priority mathiĩ mambe mũrũre tathoma hau igwe haya nake Jesu arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa itheru atamauma mbere mathiĩ kũ itũũra itheru rĩtagwo makiumĩrĩra andũ aingĩ ndace mambe maheo kahinda mathiĩ maceracere Jerusalemu maumĩrĩra andũ na imagine tũkonete na Ibrahimu na Daudi akĩamba gũthiĩ gũcera kwagĩrĩire atĩa gũkũ hĩndĩ itũ gũtihanaga ũũ gũtiakĩtwo ũũ na makiumĩrĩra andũ aingĩ makĩgeithia so nĩ ũgĩa hĩndĩ ĩyo Jesu ariũka rĩ nĩ ũngĩacemanirie na Inoko na kũu barabara nĩ ũngĩacemanirie na andũ aingĩ na kũu barabara ũguo tũgane na ũguo tũgane ũguo mũgeithanie nao no rĩu agĩcoka agĩthiĩ nao igũrũ tondũ matikaraga gũkũ macioka maikare ũguo macoka mathiĩ koguo nona nĩkĩo gĩatũmĩte atĩ harĩa athiĩ kũrĩa nĩgetha athiĩ akamohorithie kũndũ kũrĩa na nĩ kũndũ tũbũrũthi mũndũ wothe wathikĩria nyite wega mũno athiĩ kũndũ kũrĩa ariũkia kũndũ kũrĩa rĩ he handũ hangĩ athire tathoma 1 Peter chapter number 3 1 Peter chapter number 3 verse number 19 ndathire kũrĩa andũ arĩa aganu mathiaga he mũnjĩ ndĩgwĩra kĩra andũ ũguo te Jesu nĩ athire kũrĩa na nĩ wega hĩndĩ maandĩko maugĩte hell atĩ athire hell ndathire kũrĩa kũhĩagwo atĩ kũrĩa gĩtonga kĩahĩaga kĩeraga Lazaro atĩ ndehera tũmaĩ Jesu ahithia kũu nĩkĩ na ũndũ nĩ arĩhĩire ndathia kũndũ kũu ti kũu athire kũrĩa andũ arĩa athingu maigagwo mwena wao paradise nĩgetha mere nĩ ndamũrĩhĩra ke tũthiĩ na nĩ kĩumire nao koguo hero rĩ ĩradefine maũndũ merĩ hena paradise na hena kũngĩrĩ gwĩta ndika nĩ hates or something ndahũthĩra kiugo hate ndahũthĩra tondũ kũringana na Google ĩrathoma wathoma King James ĩrauga atĩrĩrĩ ĩrauga hell ĩrauga thire hell na rĩu nĩyo tuga hell aganĩtwo maita merĩ hena hates na hena paradise no athoma NIV ĩrauga hates tondũ translation ya hell na hate rĩ nĩ translate the same in Greek koguo ndauga tondũ ngĩthoma ũkuga thire wathoma uga waigua maandĩko maugĩte athire hate rĩ wĩciragia thire kũrĩ andũ arĩa mahĩaga Jesu agĩthiaga kũhĩa nĩkĩ
Jesu nagethire kuhia kwa ndarahe hindo na nerehire wehia atakire muhia hindi yo na nerehire wehia angihia atia so ndathire kuri andu aria mahiaga athire kuri andu aria thingu no arikia wira kuri andu aria thingu ri he handu angingirire na thi tando isu ritire na iguru isu ri na thi actually no na isu ri ha niko kauko ni kore ha bible gitarire ri ha okay we hau ni ndanyita ndirakuranite wega yes kigo kiu hero ri na hate ri ugithoma na kigiriki gitaru tundu umwe koguo ngithoma taru thome act igiri itariri horo cio ri ukuona yugite thire hate no ngithoma King James ri irauga thire hair koguo andu ingi marathoma NIV ginya thaa ici irauga ni hate koguo kira tauru undu umwe ko ndufatie kuthoma version imwe ya Bible yes ana fatie gweka study mono negetha understand to no confuse andu ni uguhingisa andu ni ugutuhingisa aya agethie na muoyo ucio wa roho akihunjeria maroho maria matuire mohetwo thina mbere hau ati akihunjeria ki agethie na muoyo ucio wa roho akihunjeria maroho maria matuire mohetwo akihunjeria maroho maria matuire mekete atia mohetwo niko kuo mahunjeria kahe kundu kugethia kuhunjaniria o maria maremire tene niho hau maria maremire tene hindi ria Ngai ametereire akirereirie matuko-ini ma Nuhu ria thabina yakagwo that's it na thabina iyo ri niyo andu anyinyi nao niyo andu anyinyi nao no andu anana mahonokeire thiine wayo he maroho mangethire kihunjeria kuhunjeria kunde tu mahunjeria mahonoke ni kundikiria ni ahotana riu niko kuwathire maroho maya mahingeirwo ri maya thire hindi ya Nuhu mari mariko koguo he kundu kungiathie koguo ndanathie tu guku kwa andu aria thingu he kundu kungiathie niko kou 2 Peter chapter number 2 verse number 4 we 2 Peter chapter number 2 verse number 4 verse number 4 he kundu kungiathie ni undu ri kuona Ngai ndacaire na araika riria mahitirie no guikia amaikirie jehanamu thiini akimohithia marima-ini ma nduma marangagirwo muira wa magatuirwo cira ri nona riu athire he kuri aya mohetwo no me ne araika riku ni ari marutire maundu ma waganu aya thiini wa Genesis ithathatu ri makomire na iritu aria mari athaka ugoka gututhukiria iritu okay acio nio Ngai arakarire akio mitigo to yo ndikwenda na araika araika acio kimoya akimahingira kundu kuria kwe ndumba muno maikare kou meteri ituro yao riu araika acio no mene kimekaga menda guthukia seed tandurikana riu saitani thiini wa Genesis ri erirwo atia the seed of the woman na maciarire ni magiciria andu na mahana marimo ngoria thore ki ngoria guciarirwo haha generation yake kire no ona aria monire metago Nephims na ginya thaici mekua kwena utacio ginya thaici gukena ruciaro wa daimono araikaya daimono cia komire na iritu na makigia ciana ciari nene muno mahana marimo na no metago Nephrim na ne hoki algorithm maumire andu maroneka ma giant thini wa Biblia maumire haha kiria getumaga saitani yake oguo ri enda guthukia gutigage na seed of the woman na nikio ndaga wa iritu ria thaka muno tando menyaga nio mekurehe mbeu iria igoka kuninga mutwe so endaga o iria thaka agia ciana nao nigetha thukie tando rikana eroke seed of the woman rikana mutumenda the seed koguo ni mundu virgin nero te guka kire uguo koguo enda guthukia na nikio no thini wa Biblia riu koguo kiondu ku nikio kihanikaga no tando Jesu ru nioka na atorie mutharabaini no nginya ngiathire kuri aya menda guthukia amere mwenda guthukia ni ndagikura andu riu lu me kundu ukithoma aya githungu igwete atiri kundu gutagwa Tartarus place of darkness ku ni kwathire akimera uguo tathoma ni geva cio yugite atia ni undu ri kuona Ngai ndacaire araika riria mahitirie yes no guikia maikirie jehanamu thiini akimohithia marima-ini ma nduma marangagirwo muira wa magatuirwo cira ri ninge kuona ndacaire kirindi kiria kiarigwo tene no na aci kuu ni kwathire kihunjire maroho macio tathoma Judi imwe ithathatu
Jude ĩmwe ithathatũ. Jude ĩmwe ithathatũ. Jude ĩmwe ithathatũ. Nĩ gatũnyita mũndũ maya athire ku. Jude ĩmwe ithathatũ. Jude ĩmwe ithathatũ. Jude ĩmwe ithathatũ. Jude na ikone? Judas. Kizamu. Jude. Aya, ĩmwe ithathatũ. All right. 6 na waraika o aria mataigana gukindĩria uthamaki-inĩ wao. Matakindĩ. Na kinyo mũthenya ndaimono ciendete maũndũ ma nginya thaa ici nĩ irahehithia andũ. No gũtiga magĩtiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra rĩ. Nĩo arangithirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. That's it. Rĩu kũu nĩkuo Jesũ athi auma paradise rĩ aikũrũkire hau thĩ hanini. Ko ũngĩrora ũrĩa kũu gũkorwo kũhana rĩ, rĩu ũngĩikũrũka hau thĩ rĩ nĩho tatara cierĩ. Kũu nĩkuo mahingĩrĩtwo. Ũngĩikũrũka na kũu rĩ hena base. Ũngĩikũrũka pio rĩ nĩ gũkinya kĩrĩa thĩ rĩko fire. Diga ndio ngore ndauga baro. Ndauga no nathire nathi. Center of the earth. Nĩguo mandĩko mũgĩte. Kũu nĩkuo hero yarĩ. Na no kuo ĩrĩ. Na hero tukiuga nĩ rĩrĩ nĩ hate. Kũrĩ andũ arĩa thaa ici andũ arĩa aganu makua rĩu ti arĩa thingu. Tondũ rĩu nĩ wega tũmenye Jesũ ingĩra kũndũ kũrĩa rĩ auma hĩndĩ aumire. Hinya wa Ngai tano mandĩko mũgĩte Acts chapter number 2 verse number 24 that God raised him up. Ngai amũruta roho wake auma kũrĩa rĩ we mwenyewe rĩ aumire na paradise. Koguo Paulo hĩndĩ ĩrĩa onagio rĩ augire nĩ njũĩ mũndũ na ndiũ kana rĩ mwĩrĩ-inĩ kana arĩ thĩinĩ wa roho atĩ mĩaka mĩthiru athire igũrũ rĩa gatatũ. Mĩaka mĩthiru athire igũrũ rĩa gatatũ kũu paradise. Koguo paradise rĩu nĩ igũrũ na thĩ rĩu igũrũ rĩa gatatũ. Jesũ hĩndĩ ariũkire rĩ aumire na arĩa marĩ kũu wothe na kũrĩa maikaraga. Akuire nginya itũũra rĩo nĩ rĩothe. Agĩkuo paradise ĩyo rĩngĩ yothe akĩmĩtwara kũ that heaven. Na nyuma ngũrie kana paradise amĩtigire na kũu. Aumire nayo. Andũ acio othe aumire nao na kũu. Agĩmatwara kũ that heaven. Rĩu mũndũ mũthingu akua rĩ ndathiaga kũndũ kũngĩ athiaga direct kũ that heaven kũrĩa paradise ĩrĩ. Ũmũthĩ rĩu mũndũ mũthingu akua athiaga kũndũ kũu. No rĩu kũrĩa kwa andũ arĩa aganu rĩ gũtiabutirio gwatigirwo kũu. Koguo rĩu hero rĩ kana hate rĩ gwatigirwo nĩ kwa andũ amwe tu kwa andũ arĩa aganu. Pati wege nĩ yabutirio. Rĩu gũtirĩ pati igĩrĩ kwĩna pati ĩmwe na ĩkũ ĩna gũkũ na thĩ. Koguo mũndũ ũrĩa mwaganu makua rĩ mwĩrĩ ũthikagwo mbĩrĩra-inĩ no roho wake ũthiaga gatagatĩ ga thĩ kũrĩa maroho mathiaga ma andũ arĩa aganu athiĩ kũndũ kũu. No rĩu hau thĩ rĩ kĩanda kĩanda rĩ nĩ harĩ tatanasi. Kũu nĩkuo araika mahingĩrĩtwo. Ũngĩrikarika rĩ hena mwena wa base kũrĩa Saitani agaikio. Basement. A base. Koguo Saitani nĩ ground floor. Na wale me basement. Rĩu ũngĩthiathia rĩ nĩ gũkora rĩko fire. Kũrĩa rĩu arĩa aganu na Saitani na Damathia na mũraika na mũnabii wake magaikio. Koguo ciothe ciĩko cina gũkũ gatagatĩ ga thĩ. Na nĩkĩo onaga andũ akwa ngoma no moke na itube barũthi ũrĩa weciria maringithia haha ũingĩre ũthiĩ. Yes. Njokere rĩngĩ yeni. Timoke na itube. Yeni. Maringithie. He mũndũ ũragũrĩte kanitha-inĩ kĩnjĩ nĩguo mekire. Atũrĩ mũndũ ũngĩ mendaga gũthiĩ kwa ngoma. Rĩu mendaga gũthiĩ kwa maroho moru kana gwa kingdom ĩno rĩu ya Saitani. Rĩu rĩ makuire itube maringithia magĩthiĩ kũrĩa desert-inĩ. No nĩ kũmũ maringithia hau maingĩrie na thĩ magĩkorwo kũndũ kũthaka mũno na kũu. Kũndũ nginya kwĩna nyũmba cia mahiga na kũu. Kingdom ĩngĩ na kũu na thĩ na maringithia no maringithia haha thĩ maingĩra. So we nĩ wonaga haha thĩ no andũ akombo nĩ mwĩtothe tu kwĩna ũthamaki na gũkũ thĩ gũkũ kana kũu nĩ maingĩraga arĩa mathiĩ iria-inĩ kana mathiĩ makĩingĩra atĩa mathiĩ iria-inĩ maikio itũmbĩ makaingĩra kũu. We ũngĩingĩra iria-inĩ rĩ no ũgũire gĩtina no ruo maingĩra rĩ he ũthamaki na kũu. Koguo aingĩra nĩ arame no nĩkĩhotete gũthiĩ deep sea he kĩnyamũ nĩagwo ũrore. Yes. Ĩno ũngĩrora na macio macio nĩagwo wonaga kũndũ kũhana irĩma no na irĩma iria wonaga. Yes. Deep sea ĩko ĩhana ũguo. Yes.
So I can imagine na rä u tå nä maroho rä tå ndegå gä thiä baithä mathia marä ndå kamathia marä maroho o guo marä ndåkårigana ngä kwä haha gä tå ra atä rä rä hä ndä athire kuga kå rä nginya kwä na ngurunga nyingä må no ngurunga cina tå na maratathi tå ingä må no karatathi kandä gä two tarå kevasi å guo kandä ko barå gagäkerwo kå u thingo-inä rä u arä a må maheaga må magithagia thayå kå ndå kå rä a tå gekä rwo handå hau he må ndå wä kå u å hetwo wä ra wa gå karagä ria ndagathereme arwarä å cio nä wä ra wake kå ngurunga-inä icio tå maratathi tå ingä twä na marä two mandå atå rä a hä ngä cenä te ndakanahikanie kararä rio må thenya å tukå å cio nä guo wä ra wahetwo kwa ngoma akwarä ria marä two macio kå u kwa ngoma na nä igua nä kå nä haha thä maringithia itumbä maingä ra na thä tandå tothä haha nä kå rä thamaki na thä kingdom of the land nä kå rä thamaki na thä na nä kä onaga ngoma no anyite tä ri waku tandå worona tä ri tu no hena thamaki na kå u na thä å tå rä o ng'ang'anaga kå ruta wä ra na ndå ragå teithia tandå hena må thamaki na gå kå tä ri-inä to tarä era-inä tarå githä ndå thiaga gå kå rä era-inä we mogithio na mombate na kule ino kigwa ndo mathi nginya kwa mweri uriwa mundu tuganite na ndaimono atikiria no he uthamaki ukuri ara-ini na ndora maingira kinya kwa ngoma ni mwe nginya uthamaki ukuri ara-ini ni mwe nginya he maroho maika ukuri ara-ini matagetaga kuona mahoya mandu ukonete mahoya maroneka mundu rahoya muno mahoya monekaga makiritete mwaki muno tandu he no thamaki no we ndungiwona no he no thamaki o ta uria kuri andu monaga thi ya kiroho o uguo naguo kuri andu monaga thamaki ucio wi gukuri ara-ini yes gwe thamaki gå kå tä ri-inä na iria-inä gwä thamaki so oguo noguo gå kå thä rä jesu athire å guo tondå nä roho rä u nä roho wake ti mwä rä ririkana wä kå mwä rä wa jesu wä kå barå wä mbä rä ra-inä no roho wake hä ndä å gä neana moko-inä ma ngai rä aå nä anä rä å thiä assignment å thiä kå paradise nä getha we paradise na andå arä a me kå ndå kå u nä getha ume nao akä riå na nä guo umire nao no agä coka nä getha mahoroho marä a meciragia ndegå ciarwo rä agä thiä akä mera niä ndahonokia andu na ndatoria mothamaki mothe gicoka akiumira aumira ri ani hinya wa ngai mari kumugite hinya uria omuriukirie ri we thini witu mari kumugite hinya uria omuriukirie hinya wa ngai ukimuruta kundu kuria nigetha ndaikare kundu kuria agioka gerete ku mbirira-ini akioya mwiri wake agicokia mwiri wake na nigetha mumenye ri acokia mwiri wake ri ngui iria ciari handu hau ri ngui iria kirete ya mwiri ri akimitiga mitandaia haria no iria humbiritwo mutwe nayo ri akimikunja wega akimiga kando nigetha mwecirie ni kuiywo iyirwo nigetha mutigecirie ni kuiywo ni tandu mundu wa kunja nguo ri mundu ucio nduma na haraka tandu mundu wa kuiywo ri ukora hurunjukite ciari bange wega agitiga nguo ici ri ino amigite wega iyo ndakunjire ino ya gatani ndakunjire ta mwara wa gatani ndakunjire no rukiria humbirite nakio mutwe ri nikio kunjire wega ko oguo ha uria meigire tandu ikare muthenjeri ngai agithi kuruta igongona ri atonement ni tandu kurihira mehia ri ekera nguo ya gatani so na Joseph ari mathia matimenya uria mekaga mamuhumba na gatani ko mamurage muthenjeri ngai thiuka ruta igongona na ru ndegia kunjirwo tandu ikane Jesu Kristo ko mutharafa-ini ri ari hira anina watho hothire kiugo kiu ahingia watho na nina watho niguo ria ndauga ahingia watho na nina watho ke njokerere nginya manyite ahingia watho na nina watho koguo introduce uthenjeri ungi na nikio ndi ndukariganirwo muthenjeri ngai uria munene ri ni atarwagite nguo yake hinde Jesu ugire niwe kiria auga ni ngai agitarwaga nguo yake na nikio Jesu nguo ciake ri ni ukuririkana he moyaga ndirwo mutharafa-ini no he ingi ni kumicukira mamicukire miti matia mitaguragire tandu yo yari kuri ya uthenjeri tandu uthenjeri uri yari uri nguo yao ni ataruragwo tandu the Levitical law ni akinya muthia na Levitical priesthood ni athira no ru ni introduce the Melchizedek order tandu Jesu Kristo kiri na uthenjeri wa Melchizedek na ndari hindi nguo yake ngiatarwagirwo tandu atarwagwo ri ne uthenjeri uri ngi ni atarwagwo ri gutikire na uthenjeri koguo Jesu nigetha uthenjeri wake urugame ri koguo yake ndi atarwagirwo nikio nginya mutharafa-ini ri tandu muthenjeri ngai thini wa hindi ya atonement ekira nguo ya gatani ino ya gatani ri nigetha ona ni uthenjeri wake niguo urathire kuruta wira ri atigire ameagania wega kuna ni uthenjeri wa no acenjia watigwo uthenjeri wa Melchizedeki no rugita maekia mutwe ri no nginya ngiage kunjire tandu andu aria meoka kuona ri ena language iyo ni figurative language he undu aragia na he undu ugaga from the ugiacendia kwa Muyahudi
kana ũngĩkorwo nĩwe master ĩno nĩ yarĩ language ya masters na servants ũngĩokĩrĩrwo we mwenyewe nĩ ndĩrĩa kũrutĩra wĩra servant ngũrehere irio ngũigere harĩa ndiabataga gũka hau njoe irio icio tau no uma nja master nĩ angĩumire nja na nĩgetha servant agoke oire irio rĩ hau ũndũ ekaga atigaga ta makarĩa nako gakwĩhura rĩ agakũnja wega agakaiga hau akaigĩra gagakũnja rĩ servant yoka kuoya irio rĩ nĩamenyaga ndarĩkĩtie augaga atĩrĩrĩ agakũnjĩtwo ũguo nĩ ndĩroka rĩngĩ koguo akoraga gakũnja wega onaga master ndathiĩte nĩ aracoka no kũrĩa amba gũthiĩ gwa kahinda nĩ egũka rĩngĩ so ndahutagia irio icio nake Jesũ tondũ nĩamenyaga andũ arĩa enao rĩ nĩ marandacandi this language rĩ hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ ai agĩtiga ta macio akũnja wega koguo mũndũ wothe wokaga kuona rĩ augaga atĩa augire ona athiĩ nĩ aracoka rĩngĩ na nĩkĩo nginya ũmũthĩ nĩ aracoka rĩngĩ barũthi tameo metigire ũguo tondũ nĩ aracoka rĩngĩ koguo atigire eka ũguo handũ harĩa nĩguo atigire koguo nĩ era andũ arĩa ũrĩa gũbatiĩ na mamenyithia maroho marĩa ndarĩkia aya angĩ athingu nĩ amoya ũhoro ũcio arabu nĩ acoka riũkio no nĩ wega ũnyite atĩrĩrĩ haha barũthi athiĩ kũrĩa rĩ he maũndũ mana nĩkĩo ndĩrĩ nyambe hutia haha he maũndũ mana hĩndĩ athikirwo no nginya angĩathire kũrĩa kwa ngoma kũrĩa andũ arĩa athingu mathiaga no nginya angĩathire tandũ wa maũndũ maya mana gũkwĩra number 1 Hibirania 2:14 Ahibirania 2 na ndĩreciria na tũkĩrora Hibirania rĩ heka point wa gwetaga kũhingia na gũbunja nĩ njũĩ twanathomithia tũkĩarĩrĩria topic ĩno ya Easter na tũkĩaria kĩrĩa gĩatũmire na ũrĩa ahingirie koguo ngũhope gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩũria kĩũria kĩu na tũretĩkĩria rĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ thaa ici atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũthahaga tũtithahaga rĩu tũtithahaga thaa ici tondũ gũthaha kwarĩ watho koguo mũtumia ndathahaga koguo ndũngiuga tondũ na kahinda ka mweri ndũgũthiĩ kanitha ũcio warĩ watho na nĩguo Jesũ okire akĩhingia na akĩintroduce watho ũngĩ rĩu tũkoragwo na the law of the spirit of life ũcio warĩ the law of sin and death wehia ũkoragwo akĩũcenjia acenjirie priesthood na agĩcenjia watho rĩu thaa ũci barũthi rĩ ona mwana aciarwo oka kũmũrehe kanitha tũmũndedicate no ndũthiaga kũmũrutĩra ndirahũgĩ tondũ ndohetwo nĩ watho rĩu barũthi ndekenia na my wife rĩ nditheraga ndethamba na maĩ kapura hazagaba aza ngode mũtheru nginya hĩndĩ ĩyo na nĩ ngũthathagia rũcinĩ nathiĩ hunjie na hoera andũ ũtakoro na ndĩna maguta maingĩ mũno to matira affectwo no nĩ your wife ndauga my wife tiume kũrĩa umire kahe mũndũ ũngĩ hatakĩ mũndũ ũngĩ ũtagĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũngĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩo ndĩenda ũkĩraribae hau nĩkĩo ũkĩraribae hau so ndũgũ bũrũthi wega ũria kĩũria kĩu tondũ kwĩ andũ nginya thaa ici mona ta mohetwo nĩ watho tũtihetwo nĩ watho aca tũtihetwo nĩ watho na nĩ wega tũmenye tugaga watho wanjĩrĩire Exodus 19 Genesis ti part ya watho actually Genesis ti part ya Old Testament nĩguo ndauga Genesis is not part of the Old Testament okay no no statement yo nĩ ndiku mũno so ta ndĩramaanisha ũguo tũ ya Old Testament ndĩuga ti part ya Old Covenant okay tondũ Old Covenant ĩrĩa introduce tondũ okire nao na Musa koguo tũkĩanjia kuga ũhoro wa ũmenye nĩ harĩa Musa okĩra ti harĩa okĩra harĩa nairwo maathani-inĩ tondũ harĩa nairwo maathani-inĩ nĩho ha introducerwo Old Covenant or Old Testament Old Testament yanjĩtie Genesis Old Testament yanjĩtie ki Exodus 19 nĩho tuga Old Testament nĩho gũtũkwo we call Old Covenant na nĩkĩo tugaga atĩrĩ New Testament rĩ nĩ ta New Testament New Testament nĩyo twĩtaga New Covenant where was New Testament ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Luke chapter number 22 maandĩko maugĩte hĩndĩ ya Jesũ tarĩu mũthenya ta ũmũthĩ nginya tiguo marĩanagĩra bathaka tiguo athambagia arutwo magũrũ magĩthiĩ nyũmba ĩrĩa harĩ igũrũ na mathiĩ nyũmba ĩrĩa rĩ makĩrĩa mũgate rĩ na makĩnyua ndibei akĩintroduce New Covenant akĩneana gĩkombe gĩkombe gĩkĩ rĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ New Testament in my blood so augĩra New Testament ĩkũ in the blood so koguo thakame ĩtarĩ njite nĩ kũrĩ New Testament no koguo New Testament yanjĩrĩria harĩa thakame ĩtĩkĩra cross koguo
okay, spiritually speaking, ni testament yajiririe mathayo. Yajiririe cross. Na ndecirie to no kaiga ndingeririkana wega but nä njå producer nä agå Yes. tondå last year, if not last year but one, hĩndĩ ya Easter nĩ twatakũrire maũndũ marĩa Jesu ahingirie. Yes. Matĩna macio mothe agereire. Yes. Tũkiuga mĩtũnda yothe tũgĩtarĩria all those na kũhingia kũu tuga ahingirie rĩ niki kiuga hingirie nigetha tondu umenye umuthi ukuri andu kire gwikira watho hinya uri andu mathomaga. Good, that statement ni ogwenda gwika ati tondu andu ingi mugaga ati okire gwikira watho hinya hati verse yo thini wa Bible na kone me ndumira haha ti life ndumira verse yo na nitwacokiria njeo into details through the topic ile twakavire. That's it. Nigetha producer akoni akumiona no amera ni weekend. That's it. Ikoje tigo rucio oya rucio kirigo Good Friday kwaje unafatia tandene tai na patu na patu season ino Easter ekiandu maigu maundu maya tando andu no mohetwo kwa rucio na Monday na ba rucio na Monday ni tondu yari so detailed muno na ndufatie kume miss tondu jaga kuriganirwo niyo because it was so detailed. Frothi ore gufagite mutho ndi ndarikia ri gufagite umuthi jeri rathimo 21 Iria si hago ni mudharafa. The 21 blessings. Iria hago ni cross. Tando haina thimo 21. Cionekanaga tando wa mudharafa. Irathimo 21 cionekanaga ni tando wa mudharafa. Ni tando wa mudharafa. 21 iria mundu wothe muhonoku ubati ukorwo gicimenya na gucithiira. In fact ino ni introduction direka. Eno introduction someone yakwa ri gwenda runya jiri hau nikio ni hare yandikitwo atiriri ni from cross to throne. From cross to throne. Omeru turathoma haha cross ni na ntwathoma ati ne kati no hena session abati uhoro wa kwabata tutihutite uhoro wa kwabata ona tuka ntukuhutia umuthi uhoro wa kwabata no tuda tone atiriri na guku kana ki katuthome hau no ega ni kuhutia tando he andu ingi mahingicika hau Aibrania. Yes, Aibrania 2:14. So kindu kia mbere kire gatumire Jesu Kristo athie nathi kindu kia mbere it is to fully defeat death. To fully defeat death. Aibrania 2:14. Hakire uguo ri kuona ati ciana icio nĩ igwatanĩire mwĩrĩ na thakame rĩ. Yes. We nake no taguo egwatĩire mũthemba o ũcio nĩgetha atĩ tondũ wa gũkua anange ũrĩa mwene hinya wa gĩkuũ nĩwe mũcukani. Anange kĩ? Ũrĩa mwene hinya wa gĩkuũ na nĩwe mũcukani. So nĩkĩ gĩatũmĩria akue nĩgetha anange. So gĩkuũ kĩa Jesu rĩ nĩ kwananga kĩanangire. Uria mwene ki na niwe that's it mashukani. So adifitaga Satan through his death. Adifitaga gikuo through his death. Kogu akua gikuweti na hinya. Na nikio mothe farothi nikugeta haha nie ndungijuraga. Nie ndingiragika. Ni ndoge ndingikua. Uria njitikitie gitoririe gikuo. Ni farothi ndikauma thĩ nĩ korogo aca ngauma nĩ kũrĩkia wĩra. So itarĩkĩtie wĩra ndingĩthiĩ handũ ona ũngĩnjikĩria mũtino ngwe na ndege kana ngwe na ngari ndingĩkua tondũ ndingĩorogĩka. Ona ũngĩhe ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtwo thĩinĩ wa maandĩko tũkahe indo njũru tũnyue na tũtigakua. Niĩ ndimakĩirwo bũrũri nĩ kũhe kĩndũ tondũ ndananyua ndanekĩrĩrwo thumu ngue nganyua ndĩ mũrũru ngahona. So tafadhali ekora ena orogi sina tondu ngijuraga ekonera bagete gukana sina tu tafadhali tiga utindo kinoga tando uria mwene kuraga nari tathoma hau rigi tathoma rigi hau nigetha manjiri ai
hakiri uguo ri kuona ati ciana icio ni igwatanĩire mwĩrĩ na thakame ri we nake no taguo egwatĩire muthemba o ucio okire na mwĩrĩ na thakame ta mũndũ nigetha ati tondu wa gukua nigetha ati tondu wa gukua anange uria mwene hinya wa gikuo anange ucio mwene hinya wa anange mwene hinya koguo ni mwanage kati mwanage uria ungi njuraga ni mwanage okay thoma basi wengi na niwe mucukani acoke ahonokia andu aria othe matoire mohetwo kombo-ini matuko mao mothe ni undu wa gwitigira gikuo koguo mundu muhonoku ndetigagira gikuo wow koguo wahonoka wiki acoke ahonokie so farothi we muhonokie that's it acoke ahonokie aria othe mature mohetwo kombo-ini matuko mao mothe ni undu wa gwitigira gikuo so gwitigira gikuo ni kombo na gitumi kia Jesu gukua nigetha ndugakorwo no kombo cio ati ingithie na ngari egwe cio ni kombo tego ndege ni iragũire wakanja flight yo kombo cio kombo kuinuka mucie ndege ni iragwa ucio ni kombo cio ni kombo riu ni ndetikira mwathani ndige no kombo cio ona koronge matuma ndige no kombo cio ona wikia mucinga ndige no kombo cio tad urio kinjuraga ni anangirwo na ngirutwo kombo-ini wa gwitigira gikuo Tazama Kolosai igire mahariko mlethiano. Kolosai igire. Yes. Mahariko mlethiano 15. Yes. Hallelujah. Narekia gwithengeria monene macio ona mahinya. Akimonania mbere ya muingi. Akirohagia ni uria amatoririe mutharabaini. Yes. Grego atoririe ku mutharabaini. He disarmed powers and principalities. Where? Mutharabaini. So agikoroka gari ni atoretie powers and principalities. Marahomore matha makamatora principalities. Rulers, powers. Agisi disarm, agisi tunya matharaita. Niko nyitwega muno. Kiria kia amaga, kiria kia heaga hinya principality powers mothamaki motheri na mahinya motheri. Kiria kia heaga hinya ona kiria kia heaga saitani hinya ni wihia. Tando umenya saitani ri ari ku Adamu mugunda wa Edeni no ari na hinya ndari na hinya niki kia muhire hinya ni wihia. Yani ekiragwo hinya ni wihia. That's it. Ari ku no ndari na wihia ndari na hinya kiria kia muhire hinya ni wihia. Lu Jesu na akioka kiria kia heire saitani hinya ri evutia na nikomana kumugita disarm niki ukoya hinya niki amutunya. Koguo saitani ude na hinya na nikio mwana kumugite atiriri ndukamuhe kamweke botiga jurie kiuria ndari na hinya no ndukamuhe kamweke niki ni hatori koguo turatire ni disarmwo atia through wehio gweka atia wehio eftio. Yes. Tando kile kimuhe hinya niki ni wehia wehia ni wefutio we wikare muthingu no wero ndukamuhe kanya no ni tonio mundu maria mandikitwo hau ngimuhe kanya meaning wetikiria wihia ohea saitani kanya tando kiria kimuhe kanya ni wihia na nikio mariko mugite marakara igwetetwo hau iri muhe kanya no ndai na kanya we no muhire kanya na nikio mariko mugite tiriri oruraga ta muruthi ugwetha kindu gia utamburanga faruthi arorurio niki hau arigire hatina kindu gitamburanga ko arega utamburanga hau kona ni saitani ti andu othe gitamburanga ti andu othe na nikio orura gietha so koguo ndonete oruraga gietha mundu gutamburanga oruraga koguo he andu ara ndingihota gutamburanga ucio ndigitaburanga nginya nginya one no agitamburanga one no ucio agagwikiria kiundu we no tambure gike wanjia kumaka na gwitigira kona wina guoya ririkana mariko mugite atia mariko mugite Ayubu ri augire kiria ndetigagira nikio kiangorire ko Ayubu aturite na guoya saitani agigoka hindi musiana ciakwa cingigakua indo ici utongoyo wako ngigathira atwite na guoya ucio na ru mariko mugite roho wa Ngai ri tu wa guoya ndubati gwitikiria guoya in fact rita ria mbere guoya kugwetwo ni wihia woka koguo kiria
Adisamirwo nĩ tandũ wehia gwĩbutio agĩtunywo matharaita kũu ndĩ na matharaita nĩ ithuĩ tũmwe ya matharaita ndakona kanya nĩ ithuĩ tũmwe ya kanya na nĩkĩo nginya gũkũ ndakona gũkũ ndangĩhota gũthamaka Saitani gũkũ nĩ andũ mamũheaga kanya tũngĩmuma kanya nĩ ũguo na nĩkĩo ona ũmũthĩ gũkũ no nginya ũkorwo na mwĩrĩ oyaga mĩĩrĩ ya andũ hũthĩre tondũ gũkũ ndũngĩthamaka wĩ roho ĩno nĩ ria yaheirwo andũ Saitani nigetha ahote guthamakira ria mwino na ahote dige kuhuthira kiugo kiu huthire nigetha ahote gutoria ndu ria mwino ino ri ni andu ahuthagira na nikiona either huthire nyau ingire huthire mwiro wa nyau aingire nyau-ini aingire muti-ini andu muti na body aingire andu-ini ahuthire no ndangihota andu nio mamuhe akanya ona agioka gwaku maroho ndangirehe uguo ni andu makwa mamutumite kiroho gitingio koguo tigweke ati ni mundu agituma kioka atia no nginya akorwo hetwo kanya ni mundu gutiri maroma ikuhinyiria baruthi ati makuhinyagiriria ti wira-ini uguo mahetwo kanya ni mundu taundu guku no nginya heo kanya nigetha hote kuruta wira koguo kiria gatumire Jesu thi kundu kuria to defeat death na kindu gia keri to declare victory athire gutangatha ni atorie mahinya ma ngoma athire gutangatha ni atorie mahinya ma ngoma tondu Saitani no rathamaka guku no ni atorio no umenya hindire Adamu ehirie Saitani no oire guku akenje guthamaka rutu cieragwo agithamaka guku no Jesu ni amutoririe undu ucio ngwa bata muno kuguririo mu Muhari 18 we yule cieruga ati ni umakire muno kuguurerie mwe yes Muhari 18 kindu kigia tumire Saitani kiria Jesu athie kuria erega atiriri yes nenie uria wi muoyo Jesu akerirwo ati nenie uria wi muoyo na ni ndakuite na nenie uyu gutura muoyo kinya o tene na tene gutura muoyo kinya tene na tene na cio ihinguro nenie ndi nacio cia gikuo na cia kwa ngoma yes kio ni hate the keys of death and hate fungoro cia gikuo na kwa ngoma ri no we nacio ni Jesu no ari nacio ni Saitani Jesu ni ekire wega so authority hede tore roho wa keys ni authority authority ya area ina okuria ya gikuo ri na kwa ngoma ri ya ina Saitani no Jesu athie kundu kuria atoria wehia ri riken acio oire service niki authority no meire niki betado wa wehia akioma muraka macio riu kuwa kenje kuraga andu kuraga andu na kutoma mathii nginya kuria kwa ngoma nginya kahinda kao gatakinyite no ru Jesu okari agiftie wehia uria ko authority ria neto Adamu ri Jesu akimioya koguo funguro cia gikuo na kwa ngoma rusi na Jesu wow hinya kutuikoro authority na control newe koguo ri hani hafata muno safisia gikuo no we nacio na Kristo safisia gikuo no we nacio ni no ndumite guku ndiraruta wira wao wa Kristo andume nigetha ndikie na nikio na kimotharofani wiri atia ni ndarikia so nani no nginya njike atia no nginya ndikie no we na safi cia gikuo newe ni Kristo neko thini wakwa no etekerie ti urago na ni ndumite aca wakwa ndoga thiuru ndoge no ndocio ngi watumire athie kuria kwa ngoma ri nigetha ohore aria mohetwo kou marekererio niho tuthomire Efeso 4:8 to release the righteous tando gutiri mundu ngiathire iguru wehia utarihirwo Jesu ru ikorukire kuria nigetha aria to ni arehera wehia wa andu othe riu amoe nigetha mathie hamwe nao na nikio mutharabaini augire maundu mothe ni mathira to ni arikia kurihira maundu mothe nikio ugira haria maundu mothe ni mathira rumire nao agithie nao
so athire nigetha magire nigetha athie nao ruo Ibrahimu na Loti mekuri iguru. Wow. Ukauna ndataro athire kuru nigetha magire nigetha makome hamwe nao niki athire kuria na nikio tukeri horo mutharaba ndungi akwaria maundu macio. Sure. Uria kuire na githie kogoma athire kogoma niki nigetha ka maundu macio mothe na mutharaba atagathire atia maundu mothe ni mathira ugo ni watagathire ona nagia kiria gothe kiramuhete nigia futa na nikio mariko mugita frauthi kegwetio gerekiria no ndo tondu amenyana ndaingira hau hangi ndingika ati kuguririo kifamu haru 14 kuguririo kifamu haru 14. Yes, kuguririo kifamu haru 14. 14. Yes. Nakio gikuo ona kwa ngoma. Nakio gikuo ona kwa ngoma. Igeikio iria riria mwaki thiine. Ukuregwa andu makihia gikuo na kwa ngoma na ikahia. Ikanyitwo gikuo na kwa ngoma. Sisi no. Likana mariko mugite thini ifuko Isaia kwa ngoma ni kwiyaramagia. So death and hate ne being, they are beings. Gikuo ni roho. Na nikio ni gikahia. Andu rega no makihia ona kene gigacinwo. Kwa ngoma ni gugacinwo. Sikoyo kioko. Acio cia kwa ngoma riu ni territory. Ni territory. Ona iwe hie. Luna ria mekuri ahianire ku. Mundu othe ritwa riake ritakoneka ifuko-ini ria muoyo. Ome kwi mafuku maingi muri iguru. No he ifuku rimwe riria nirio rikarorwo no kaingira no takaingira. Ria muoyo. Ni kuri mafuku ma guteithania. Ni kuri mafuku ma andu aria maiguanagira tha. Ni kuri mafuku hindi weka kiundu tarutura teithia mutumia uri he ifuku ritagwo ria kritikano wandika gwi ifuku-ini riu ni uririkanagwo. No frauthi mundu no akorwo haha arateithia mundu no ndetikitie mwathani ifuku-ini ria kritikano na ngeithia gukuriha gaiti muria nguru ni arihaga no ndukaingire iguru taru tirio rikarorwo nigetha wingire no kuri hamwe wa tene na tene ni kuhonoka lu ha mwe wa tene na tene ni kuhonoka hau ni kuhonoka ai kodru muhonoku yoka ndu muhonoku kodru mayete nake ona ikohe mundu urahire milioni 5 kiu gitinge guteithiriria guthie kuria tondu utuna njira eno imwe na njira ni mundu njira ni Kristo na nowe tu ugatuma tuingire njira ni Kristo njira ti mundu ona ti kuhoya muno njira ni Kristo ona ti kuhinga aiko hinga na ndumenyete na Kristo ndukaingira no nginya kore ndikitwo ifuku-ini no menye kire gatuma Jesu Ngai aikohera andu tondu anianire muru wake wa mumwe akue. In fact we ni nawe tofati gukua agioka gitukwira ta imagine giturehera nigetha to mwitikia tugatuwa thingu. Imagine ogu wa mwitikia tugatuwa muthingu ogu tu agakuria tiri agikorwo we ni danianire muru wakwa ri no kia kumwitikia ri niki kingi nikio atakaigwira ndutha riu ndingimuga ni akaigwira ndutha ati gutiri thaini hatha ici already tha ciake cionanite mutharabaini tondu mutharaba kuonanirie justice and mercy. Justice tondu ni arehera wihia, mercy tondu ithue ni twetikirika. So igongona ria mutharaba ni rituhonokagia na andu ingi na hau ni ho ngurikiria na ho baruthi ayo ni basi ngurikiria na muthenya wa muthi nigetha Akorintho wa mbere mwaru we mariko ni basi guthoma ya mwiso muthi. Akorintho wa mbere imwe muharu 18 18. Yes. Amu hari andu aria mari njira ya kura ri. Amu hari andu aria me njira ya kura ri. Uhoro wa mutharaba ucio no urimu. Uhoro wa mutharaba hari ni urimu. No hari ithue turi njira ya kuhonokio. No ithue turi njira ya kuhonokio ri. Neguo hinya wa Ngai. Neguo hinya wa Ngai. That's it. The cross. The message of the cross. Ni ho hinya wa Ngai uri. Message of the cross. Kuri aria kura ni urimu. Ai niki mutura muturaga haha kagikariria atia ni urimu. No kuri ithue turi kuhonoka. Ni ho hena hinya kuhonokania. Kiria gitagwo urimu nikio kihonokanagia. The message of the cross. Tamakaru cio turaririkana kaida ta kau. Toko we hono no ende kumwitikira.
nierehire mehia maku mothe no gwitikia ugwitikia aiko no wende kuhonoka nyonie tu neguo kugwaku uguo oya tu neguo kugwaku nguhoiri hoya nigetha ugi celebrate uria warehirwo mehia okorwo kurihirwo ku kwa mehia ri ne kuingirite thiini waku we haha na ni kwenda kuhonoka aiko we hau nduetu guoko gwaku na iguru unjire muhunjia ni ngwenda gwitikira mwathani ucio aingire thiini wakwa andue mundu muthingu anjurie na roho wake nigetha karumbeta gakehuhwo rito reko riko riho ifuku-ini ria muoyo no rikorwo mafuku-ini ma mangi mothe no ringega ifuku-ini ria muoyo ndukaingira na wamisi iguru no wamisi gutiakona chance ingi toko chance ino niyo yaku tuke tukwirema nigetha witikire ma nigetha nawe ugathie no wende kuhonoka no wende gutungana na mwathani umwitikire aingire thiini uga mwathani nindagwitikira kuma muthenya umuthi nindetikia kuriuka gwaku na ndaumbura na kanua gakwa ati we niwe mwathani niwe gantandu igongona ria mutharaba riria warutire na rikandua mundu muthingu niwe gantandu wa uthingu waku uria wekera thiini wakwa thiini wa Jesu Kristo ndetikia nindahonoka mwathani tugucokeria ngatho ntandu wa andu aya mahonoka ona ria megoka kuhonoka mwathani ni matua matu ni tandu kiugo kiria maigua nigetha magi celebrate mara celebrate with thiini wao ni ukomahotana ugite no tunyitagira nigetha tutikagwe ugite muthamaki gutiri mundu ngiruta aria meguoka-ini gwaku ugite muthamaki aria othe we oire gutiri mundu wateire utiga uria wari mwana wa kura ugite muthamaki wa tha utuciraga na ugatukira mark of the Holy Spirit na yatia kura ni wa mahotanira na no amaririkana mwathani na mundu wothe watuthikiriria ni ndamuhoera kuma muthenya wa muthi reke amukire hinya wa mutharaba reke amukire irathimo cia mutharaba reke amukire hinya mweru mwathani maundu maria make mekuhingicanaga ni tandu wa thakame ria itikire ndaria muthamaki wa thayo ni raria maundu mega iguru riao maundu mega uri biashara cia iguru ria ciana ciao kuria mekonekaga mahinyirikite awa ndaria hinya wa mutharaba ndaria hinya wa mutharaba ndaria hinya wa mutharaba uguo rehaga mwathani hinya wa honokanio mituri one acenjia maundu mone macenjio mwathani no mahotane no maririkana na no mekere hinya mweru thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow thank you so much ni undu wa gukorwo uturumireire muno makiria especially ikereka riri ria Easter na nijui hario maundu maingi muno wahota gu capture na magituike uteithio hari muturire waku wa kiroho tondu tugaga studies tugaga ha ni tuteithĩtie muno na njĩra nene kuhota gũkũrana na maũndũ marĩa hihi tũthia tũkaigua he handũ tanathererwo wega tuka ha gucitheria na nĩjo nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ muno makĩria including me ũrĩa ndĩtigwo ndarĩ koguo nĩ ngunĩkĩte na njĩra nene muno makĩria and I know also ona nĩ ũgunĩkĩte muno tondũ nĩ ndihotaga kũrũmĩrĩra ciothe cia weekdays na wewe cirumagĩrĩra mũthenya ndĩjo na we ahead of me so thank you so much kũrĩ arĩa othe makoragwo magĩtũrũmĩrĩra na namba ya kuruta offering hau screen-inĩ yaku we ukuruta offering ukuhuthira namba ĩno ya 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ukuhuthira kuruta offering hau screen-inĩ yaku eni koguo tokuhonoka na nginya kureithio kiroho tondu mundu muhonoku utwirораgira na ne arare irio cia kiroho riu mucio ni mundu muhonu kiroho na ne mundu taragio ni tumathina tu twa kawaida ne aramenya ni kari kwangiareria hega gukumwa he turagio ni tumundu tugiaga andu nomo itungi ni guthekerera tondu ni ramenya hatiri ni kugerio ragerio yeah so thank you so much ni undu wa gukorwo ugiturumirira tukuingira ikereka ria keri na tutanaingira ikereka ria keri ni gukwirite ni kurikia turarikia nyumba ya kuria mukuru-ini na ni tondu wa gukorwo tutokite hihi wiki icio ithatu tutihotete ona ndihotete guthie nginya kuria mukuru-ini for a certain season and with a reason na koguo ni ngwiciragia korwo Ngai no atuhotithie tuhote kurikia
twi haha ti tondu tuingi muno ko Ngai no atuteithie andu metekire gukua murigo wa tondu tutigarite ni no njokie ngatho na nigucoketie ngatho actually ni tondu ndoiga apart from gukorwa ati tutirae na mbeca cia kuruta kuria andu aria maratuheaga services including food food tiga deposit ndamuheire autire wira ucio wothe itamurihite mbeca ingi tuna thire waka wa 60 andu marekagira dirisha na mirango maramithondekire tuna deposit nerekirwo na deposit yo na dirisha twina thire wao na Ngai ni arakimateithirie na aramahũthĩra muno na tugutiri undu ingirekire by hindi yo tukimacokeria ngatho nyingi muno na tondu njui wi haha na no witikire gukua murigo wa tuindo tutigarite ino turaria haha niyo list ya mwisho gukurehera riera-ini actually nyumba ni ndeku itigetio kuhagwo rangi na iko wi hau na no uhote gukua murigo wa kuhaka rangi wi hau na ni ukwenda gukua murigo wa kuhaka rangi tamaka kuhaka rangi ni mbeca ici 27 na 900 rangi uroima uguo reba turarihirio 7,000 kuhaka rangi ucio wothe koguo we gwitikira gutukwira murigo ucio ni ngucokia ngatho ni ngwenda andu metikire gukua murigo uyu nigetha turikie project ino tondu igwo rindi ni ndiku na mundu gwitwo Eunice, how much money will that house cost? Gwiciru no tucokire tuikare theri twike mathabu macio mothe tondu the beauty thing ni ati we have mathabu macio twinamo koguo we will be able to give you that sum na toto yo tondu indo ici ni irio turegurire so we even know the cost ya material ya kindu giothe turahũthĩrire guko. Of course by the ni njurĩtio kĩrĩ kiu ni andu ingi to nyumba icio ni ikorwo ci njega muno igiakika kuria gicagi koguo ni njui ni andu ingi muno mangenda gwakĩrwo na aciari nyumba teo na ni nyumba njega by the way koguo mundu ukwenda gukua murigo wa rangi ne haha ni atwire rangi ni 27 na 900 na kuhaka ni 7,000 umwe no arutire kugura rangi uria ungi arutire kuhaka 7,000 tuko turikitie hau hena food mundu umwe no ige baruthi reke ngue murigo wa kuriha food ni 60,000 kana uga baruthi food ni ngumuriha nuthu ungi ni arutire nuthu kana food ni ngumuriha quarter ungi ni arutire hena balance ya murango ya mirango irerekirirwo balance ni 7,000 mundu mono gubaruthi balance yo ya mirango ri mieherie hau ni ngumirugamirira hena balance ya dirisha ni 28 na ugebaruthi balance ya dirisha ri mieherie hau ni nguruta dirisha 28 de wiki balance ya mabati ni 15 na magana mane kurika hindu ngina matuhire mbeca cia mabati ta imagine ni mabati twekirire na tugigura nginya mecumari yamo twatigirio 15 na magana 800 peke yake turikie mathabu macio kioro tugitira kiri kinene ni 6,000 kuna ni kwenja irima actually ni twatarite maundu macio mangi mothe koguo no kwenja irima koguo irarire 6,000 no uge atiri baruthi kwenja irima ku kurarire 6,000 ri ni ngurugamirira kioro ndute 6,000 hinges ni ciringi 500 kwenja kioro icio ciothe cia kioro ci 6,000 ri ndiarugamira icio hothirira gwithia azio icio ciothe cia hothika kioro ri icio ciothe cia kioro ri ni ciakwa aya tamakato tugire tuhuthu tu ni hinges 500 le dog side 2,400 door handle 250 igoka door handle zithano igoka 1,250 koguo ri kuma hau he kioro ici ingĩ nĩ 500 2,400 na 1,250 wako turikĩtie horo ucio koguo rangi na riba ya food mirango 7,000 dirisha 28 na mabati 15 na 800 icio no cio indo iria tugucaria muthenya wa umuthi na Reverend ni arugamirira cioro 6,000 koguo very good koguo yo tumieheria haha iyo ni ari ho tumieheria icio ciothe mbeca ciothe cia kioro aya so no ngewe haha ona watuhe 2,000 tari no muge atiri baruthi ni ne nguheana 2,000 ciongerera ihau baruthi ne nguheana 3,000 ne nguheana 5,000 tamaka exactly twire haha na no tume nigetha maundu no ngiuga baruthi ni ngatuma rucio ni ngatuma Saturday ni njute mwisho wa mweri ni ngatuma Monday he still okay
ni gututeithia handu kugwe ko wi hau kana no wigue ni ugukua murigo wa tarangi ucio 27 na 900 we wike rangi peke yake, it is still okay. Ugo ni ugukua murigo wa ribeo ya rangi 7,000, it is still okay. Ugo ni ugukua murigo wa balance ya mabati 15 na 800 ni tugukena. Ugo ni ugukua murigo wa dirisha 28, murigo wa murango balance ya tigarite ya 7,000, we shall be thankful. Na list yo ya screen ni koguo ni je ni uramiona hau. Koguo aikoro wi hau na ni ukuhota gututeithia, please namba ya thimu ni 0718 4433 0718 4433 0718 4433 thimu ndinayo haha na koguo Ngai witu ni aguguteithia ugika uguo. No twandikire hau gebaruthi ni guruta 1,000 ni guruta 500 na Ngai ni agukurathima ugika uguo. Koguo nigetha tukiroreka ntukuhota gukirikia na ona no gitio by the guko twina thire wa andu acio na ni marethekeria kuruta wira ucio tutamarihite na marakirutira na Ngai akimarathima muno makiria ni gwitikira gwika uguo ko wi haha na ni raigua biu ni njui ni urutite na ni njui wana heana ona reverend na heana koguo no mundu muheanire andanoga ni kuheana exactly na me koja ni kuri kiheo gya kuheana o kwina gift ya kuheana ni kuri okay. Waro mekumneigiriri kwa ndo me gift yo nikiona hemo ugituria ndo matire kuheana matura maheanaga okay no urigo niki heo wow that's good tu kwe mundu tari wa kuheana na time turaingira rira-ini ndari yaga kuheana ona ko ne ahenete hindi wengi kwa no araheana na tikwenda nito ne mwite wow nito mundu aragia siasa ona geria ukira okwa no araria I understand. Ona ngiuga ni atiga nacio kana mundu wa Arsenal tono na ithu andu Arsenal to ni toroya ligi ino gikombe kingi murahitiria muno gikombe murahitiria muno ile twenda kia ligi tukombeta tu tutigagira kiria tukombe turethu mari thobani ti Carabao taru nginya gitarata mugita Riu tukire hau ningi no gukuririkania ati twina project turaruguririe kuria mwana wa Masinga iretwo Masinga Destiny Gardens na thank you kuri aria marikitie kuingira VIP, we really appreciate na ni project ya raithi muno makiria radio 350 cash na 400 installment na no yo kumenyithia ati ni 50 by 100 in size undu moraganiria na project yo ni ati no thie wakite hostels kwa ndo makoragwo me entrepreneur ni wenda handu guthio developete immediately hena Masinga Vocational Technical Institute iri hau na ciana ni tikiganagia hostels gwiko wi hau na no wende gukorwo ukigura buroti ingiguthondekera mbeca cia na ihenya ndreciria Masinga Destiny Gardens is a place to be na ni wega unyite wega ati ungigura buroti ithatu inyitanite CEO arakuongerera ya kana mugunda waku ugakorwo wi nuthu na ugakuhotithia gukorwo ukigwatira mugunda muiganu wa gwaka hostels icio koguo ko we hau na nore kuigira kuria Masinga Destiny Gardens na deposit irabatara kuruta shiringi 100 no ciura heo iyo tuturamita VVIP no nginya hote kuriha cash na mieri 3 wariha cash na mieri 3 by the way niguo rariha 350 na installment ni mieri na ukariha 400 no uyo wakuheo buroti ithatu no nginya ahote kuriha cash nigetha ongererwo buroti imwe koguo aikorwo vio wanerireria kundu ngithie wakite kundu ngeka muci waku wa guikara retirement home wakire muciari waku muci wa gicagi haha ni handu hega muno na Masinga Vocational Ligani na Masinga Boys and of course igacokega kirigania na indo ta Masinga hamukawe hau etwo Masinga Lodge hena kindu gigwetwo borithi irio hau Masinga Town re haraihu no kuma haria Vocational Training Institute nginya mugunda-ini it is 5 minutes na ina arutwo aingi muno na ina muthuri lecturer omwe waku ni atwiruragira muno in fact agori andu amite hau jaki je wengi kuyo na kwanyitika ngari gwitwanga ni ngoro-ini
koguo nake geithĩke mũno enda mũrĩ ndĩ mũgeithagia mũno atũgeithanirie mũno kũu he mũndũ oiga niĩ reke hetũke na ndo handũ icio cia 1250 thank you so much Yes. Regina Yes. rĩu taigua rĩu nĩwona nĩtweherera hau Andũ arĩa maroka gwĩcia grace ĩno no ya kũhĩtũka na kĩndũ kĩu. hetũka na kĩndũ kĩmwe by the way Yes, tũthiĩ tũrĩkĩtie tarĩu noigua nĩ hetũka na nĩ door handles cia 1250 koguo icio rĩu nĩtweheria haha ũngĩenda hetũke na red oxide ya 2400 Ĩni. red oxide ya 2400 ũngĩhetũke na kwagire hinges mũndũ wa hinges wa 500 500 hinges kwagire mũndũ wa hinges na Regina thank you cia kinya ona cia Reverend ndaciona thank you so much namba ya gũtũma nĩ 0718 443333 no ũngĩũraigua no werutĩre item imwe ĩ hau no na akorwo nĩraigua no werutĩre na ndĩrenda kuga haha no nyandĩkĩre inbox ũgĩbarothi ndirenda ũtinde ũkĩngweta rĩtwa andũ aitũ matikamenye kendũgamĩrĩre ndirisha kendũgamĩrĩre mĩrango tarĩu balance ya mĩrango nĩ 7,000 he mũndũ ũkũrũgamĩrĩra 7,000 na nĩ yatwĩrorera haha arũgamĩrĩre 7,000 tweherere akorwo nĩ haha paint labor nĩ 7,000 he mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra 7,000 tũcieherie haha labor tũcikanje thaa ici aikorwo wi hau onokorwo kũheana 1,000 kana 2,000 nĩ njũĩ mabati nĩ andũ marutire na wendo mũnene mũno makĩria na nĩmo makuĩte ngwĩciria party ĩrĩa nene mũno koguo aikorwo wĩhono no ũhote gũtwehereria item ĩmwe haha nĩ tũgũcokia ngatho na mabati balance yamo nĩ 15,800 koguo na producer ikorwo kĩmonagia nyũmba ĩyo tondũ naigua kũrĩ andũ marenda kũmenya nginya rahũthĩrie mbeca cigana tondũ kũrĩ andũ mangĩenda gwakĩra aciari ao na nĩ kanyũmba wega thaka we ũngĩkuhĩrĩria ho ũthiĩ ho rĩu site wega nĩ ũkuona nĩ handũ hathaka ũtirĩ tũrahaka rangi koguo nĩ njũĩ nĩ kĩndũ we kĩrakenia nginya andũ arĩa marĩ itũũra-inĩ rĩu koguo aikorwo wĩ haha na nĩ ũkwenda gũtũhe kĩndũ twĩre nĩgetha tukimenye no gũtũhe 500 ma hinges mũndũ ũmwe tũhe 500 ma hinges tweherere hinges aikorwo wĩ haha na nĩ wamenya Ngai nĩ agũteithĩtie nĩ ekũhete ciringi 500 twĩre nĩgetha tweherie hinges icio aikorwo wĩ haha na no ũhote kũgũra red oxide ya 2,400 na wĩ haha twĩre nĩgetha tweherie red oxide na namba ya gũtũma nĩ 0718 443333 0718 443333 koguo ngĩrora nyũmba ĩyo nĩ ũkuona nĩ nyũmba thaka na nona nginya kĩoro kĩ hau kariko ke hau na nyũmba ĩno nginya nĩ nyũmba nene mũno ĩrahota kũiganĩra rumu ya ciari na rumu ya enter that number again haya namba ĩyo na bugeci producer namba ĩno no twĩkĩre nginya comment section inĩ namba nĩ 0718 443333 0718 443333 namba ĩyo nĩyo tũhũthagĩra reception koguo no ngĩmĩhũra yoyagwo nĩ secretary nĩwe wĩkaga mathabu maya ona nĩwe ũrĩhanaga site koguo nginya mathabu macio mothe nĩwe mekaga koguo ũngĩbatara kũmenya any information data ĩyo yothe harĩa reception nĩwe ũkoragwo nayo mũndũ ũmwe atũgũrĩre hinges mũndũ ũngĩ atũgũrĩre red oxide koguo Jen Kibe ũrenda gũtũgũrĩra kĩ Jen Kibe gũtũhaũra hata gũtũhaũra haha mũno Jen Kibe gũtũgũrĩra kĩ twĩre nĩgetha tũkanje haha thaa ici mũndũ gwĩtwo Ivchiwawa tũhe kĩndũ mũndũ gwĩtwo Lois onawe tũikĩrie kĩndũ oyo kĩndũ kĩmwe onakorwo ndũgũtũma ũmũthĩ twĩre Florence Gatuko nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ supporter mũnene ndũngĩaga 5 ũikĩrĩrie nĩgetha tweherie hinges ici Matha Mũgatha ũrenda atĩa mũndũ witũ mũndũ gwĩtwo Caroline Jerry nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ supporter witũ mũnene no ndũngĩaga gũtũhe hinges cia 5 kana tũtiga gũikia he hinges ũthiĩ he doors ona ũrute nuthu nĩona auga ruta icio cia 2,400 no auga rute Florence Florence
Florence, that of 2400. Oh, thank you so much. Thank you. Koguo gaje ya 2400. Asante sana. We ya 2400 ne athi red oxide. Red oxide tutire nayo haha. Ni yagithi uguo. Haya, riu mundu kwenda kurutira red oxide ne kwaragia uthi kwandiko kore ne yathi. Jen Kibeuga, I have sent 2000. Ina ne bane cioka. Wow. Reke twethe kiria tugucihe. Irisho igiriri. Tugucirehe haha he ki. Twambe tweherie hinges. Tutigie 1500. Na he mundu ungi watuma ngiri uretwo Cynthia. Wow. Koguo ri twatigwo na 2500. Twatige 1500 plus 1000 2500. Yes. Tuke haha he mirango. Riu mirango ri ungehe 2500 he ngiri mugwanja ri cioka 4500. Haya, mirango twatigie 4500. Haya, mirango tutigetie 4500. No ungeoregwo gutuongerera kindu. I have paid. Okay, thank you. Thank you mundu gwitwo Florence Gatuko. Thank you muno makiria. Asante sana. Red oxide hiyo sasa ni cleared. Nitwakiria door handles, twakiria red oxide, twakiria hinges, twakiria kioro reverend no urutire. Na riu Cynthia na oria na Jane makava part of balance ino amurago. Balance ya amurago yatigara 4500. Mundu muna urutire 4500 icio turikie balance ya amurago nigetha tumenye what next. Haya ke dole no cio nge waikia kindu. Hena mundu uretwo Kabura. He mundu gane gutuma ngiri igire nake Kabura netuma 25. Wow. 25. Koguo ri icio citiakigana balance ya murango. Ni ngiri igire na 25. Koguo balance ya murango ni yehera. Wow. Koguo mirango tweherie pio. Twatigia ki tuthie balance ino ya mabati. Na still ndimwire ta mundu mona uge barothi nie ni kurugamira dirisha de wiki ngiri 28 mutigacangithiri ona icio ni joni kuruga mundu tuni ndamenya hena andu meha mangihota kurugamirira nginya rangi uyu wa ngiri 27 na 900 uge barothi gutie mugetha cia rangi ni kurugamirira rangi ona ni njui wihana no kondi uraiguithika gwacoka rigu ri gucoka guthia atia na no ko bangitha kuhuthira mbeca nyingi muno Easter. Na noko through kuruta ici ni ukuona cia gwakira aciari aku. Tondu menye ndukariganirwo ni aya turakira. Tikani muririkanaga ni aya turakira. Turakira mucii wina ciana. Ini ciana ciina wathe. Kuhindiganirwo ngani ndathie mburikia ngada. Ciari ithano producer. Ithathatu mucii wina ciana ithatu ciina wathe. Koguo through go support haha ni weheria wathe thiini wa family yanyu gutikagea mwana wina wathe twathie guceto aciari koguo through kuruta haha ndukung'ang'ana guceto aciari aku kuri andu mang'ang'anite muno guceto aciari kuri andu wendi wao no mende guceto aciari no ne maremirwo through kuruta haha ndukung'ang'ana guceto aciari aku ono uge mwathe ndetikio na ni ndamukira grace ya reconnect na grace ya gwaka exactly ha Marata witu le single ni atuma magana matano. God bless you so much. Wow. Marata witu mukundi ni atuma shiringi magana matano. Iyo ni ngiri ngima. Riu tuma haha twabe twethe ndenda kwambiria na indo iria ciikiria. Riu haha liba ya paint ri. Riu hagitigia ngiri 3 tuciuma mugwanja. Riu hagitigia 3 liba ya paint. Yeni na baya thimu ni 0718 4433 33 0718 4433 koguo no ugikia kindu na waigua ni gukua murigo munene nene ona no utume ucoke unjirage baadaye. By the way, yes na tutigiritie mundu gutuma anything even if it's 200 but ino no utume 200 kuma ngoro-ini na wage kung'ang'ana gucetwo aciari aku tondu Ngai ni onire kiria uma nakio. Hena Millicent ni atuma magana matano. Na Veronica ni atuma ngiri. Icio ni 1500. Thank you so much. Ogu weheria haha igatigara 4500 liba ya kiria ya kuhaka rangi. Liba ya kuhaka rangi. So
Thank you so much. Na Florence gatuko cia kunedona na cio kairia cia Dockside. Ni cia tukinyira. Thank you muno makiria. So, riba ya kuhaka rangi twatigie 4500. Riu twariki horo wa riba. Tuko tutigitie rangi, balance ya mabati, dirisha na riba ya fundi. Wow. Koguo. Yes. Koguo tutigitiri hanga ici ngirinya na matano ndimwire kiria kingi tukuingira next. Wone haha tukurikia maundu mana ihenya muno tondu Ngai itu ni mwehokeku. Koguo na he mundu aje faru ndona heana namba ya kuria Masinga. Namba ungenda gwitia mafu ni 0798 008 008 0798 008 na ndoiga kuingira VVIP uragura buroti 3 tu cash na meri 3 na riu ugacoka ugaikorwo ati deposit ya obroti ni ciringi 100 bata ni by 3 months ukorwo rikitie we ukaingira VIP na maundu maku mothe mako memega na ti kundu kuingi ungiheo broti ngima manye broti ngima kuheo kwa jane CEO iyo ni over $250,000. Wow, yeah. Iyo ni over $250,000. Yes. James no atohe 2,500. God bless you so much. Na nitwa heo ke James yuri na ndira mumenya. Ngone wa mukaniwe. Na ndakwira niwe. Muthuri murata witu tuthondekagira CCTV. Aya. Ona ni ageria muno tondu ni tumuhete maira maingi muno. Atiriri. Atirita sigana. 2,500. God bless you. Hey. Nema kwena Easter. Eno ni Easter. Na bende no ugesi Easter no agurira mundu mwana kindu. Tarite imagine no guo weka. Ini. Easter ya kuru ni ndathi. Yeah, no uge Easter ya kwari. Go ni rangi. Exactly. Ka Easter uge katia. Easter ya kwari ndiye fudi uyu. James no agenia muno. James. Riu ndigocoka ukuingirira. Ati arute sigana. 2,500. Ongera 5. Wow. Ongera 5 James. No. Ni ndiramenya no uhote. Ni ndiramenya no uhote. Tini ndoiga. Ni ndungata ya Ngai yoiga wongerere 5. Sikinya 3,000. Ongera 5 uhingia 3,000. Ona ngocitara 3,000 haha. Like itiragweteka kuringana nawe. Na mwekiri wa CCTV. Na muthuri ucio ri ni ahetukite wega cukuru. We. Akwa muthomu ahana riri. Cege. Wewe anyithite hii. Ahana cege ore thia na mnyama. Cege wa mnyama. Rame CCTV cia kanitha ciora ndimwitaga ihenya goka. Ona kamera cia nyumba igithuka. Ni wiro rehete James. Ginya computer ici, ginya ria wonaga area etagwo gaming machine. No amudeheri. Ginya maki ici guku. Ginya CCTV ya goka ginya handu hothe ndigwicire ndirekirwo CCTV ni mundu ungi. Niwe. Ginya kule gwa terazo. Ginya gwa terazo. Orekerie ciothe. Koguo na nema niongere ikinya 3,000 na ndetekera ri. Niongere 5. Ongerera 5 ikinya 3,000. Ona ndiracitera 5. Ona James na nitiri kwa nimsikiba ugate niongera igigiri. Haya. Have added the 2K. Jen kiba niongera ngirigiri. Ini. Okay. Ni ndaciona. Ndaciona. Koguo ri icio igiri cia Jane cia James toiga ni 3. Ni 3. Koguo icio ni 5. Hena Jane muratore witu wa kuria gwitu Kangari. Aya. Muhurango. Ongera 5. Wow. Koguo icio ni 10,000. Tiri fudu akirenda kire. Fudu iko? La ngine ndekere hikire. Tiga tuone 10,000 plus 200 ma Joyce. Icio James ona riu ana yatwenderia nginya guaya. Ate? Riu ni yatwenderia nginya guaya. Ongerera 2,500. Riu James ongethi okuo. Gutire customer witu haha mwiroreri ugekirwo CCTV ni mundu. Tafadhali ikono da CCTV hena mundu tagwo James. Tuothe na baruthi. Ni ajia gwe code wa bata. Na daba nginya guko studio no wekirite CCTV. Ona gwakwa nyumba kero njikirire kanitha ni wekirite. No wekirite. Ona dio yarakoretwo ona hithite ku. Omenye nginya laptop no twageragiria. Nie
nyamo cia kwa ciothe nginya macini irahuthika kuria gwa terazo Yes. no wendetie ciothe ona umuthi ni kumuhuria ndamwira atware UPS kuo Ngai muhe customer ni tando wagiko kiweka muhe customers ona rege marerutira matikanage ma surprise yes ni James watumakia ni watumakia koguo icio ni that is 10,000 plus 200 plus 25 koguo icio ri that is 12,700 wow 12,700 ri ona digocitwara haha paint kuna mtu ametoa paint yote kwa mundu arutira paint yothe na tugwethaga cia budi tugwethaga riba aruta paint yothe tukanja haha paint aruta paint no wega kumenya paint yo mabesi yuma ya 27 na magana kenda ni aria matenda kumenyeka ngiri 27 na magana kenda oiganie kurugamirire wike ekeru nguonie icio cio ka 12 na magana mugwanjari tuciikire haha balance ya mabati ngatha inyihanyihe njoge nguonie watho ma tugwika haha balance ya mabati ri muririkane hari ba ya paint 4500 tutigetie no twathi gukwa balance ya mabati ri cigotigara 15,800 koguo waruta 12,700 igatigara 31 kunyihia guothe rigu 3100 koguo ri 3100 haha kenda hatigaite 4,500 riu kwa paint tutigetie 4,500 tuhere maundu ma paint tuhe mundu aruta paint yothe ya 27 na magana kenda ndikorire andu acio me haha ne araigutheka nginya arihe bundi wike acio akarigu ngirisi isteri arafu neja kwaririo tiri iste no ri ndwike undu ona iria ciothe tucivite guku fasting ya Wednesday na Thursday kane marambirie kuria by the way icio ciothe ri kane mararia mabati matigarite 3,100 mabati matigarite 3,100 nayo riba ya paint itigarite 4,500 kana mwambirie kuria Wednesday na Thursday Tuesday kwa ona rutukire okuma hoini tuno kono mariganiro so ino twakigwete taru kiu murahonokia hindi ya fasting muratwara ku tugite atiri twakigwire ati ino nginya nyumba erike ri icio the cia Wednesday na keto gothe cinia nyumba ini bas ni njui ni korwo tukiamukira icio ciothe bas riu ni asa matitumaga mundu atuma magana matatu iyo ni cirwe ne gutuma ngiria atuma magana matatu ri ndeke ndore no hena andu wona ukamenya uyu uyu kwaje no wakuria gwa terazo etagwo Edwin etagwo Edwin giana ma customer aige pio kugwa terazo Edwin ona ni akihahura uria ndahurwo ni njimu na Edwin ni ahahura na Edwin ma ndahura Edwin ni amakia ni amakia wow nagi muno makiria Edwin koguo haha riba ya paint twatigia 4,200 na muririkane he mundu arugamirira paint ye wike yothe koguo ha riba ya paint twatigia 4,300 kwa iko we hau na no tuhe 4,300 tutirihe riba ya paint aiko we hau na no tuhe 3,100 tutirihe balance ya mabati na ma twatirihe tutigona ki tutigona dirisha ngiri 28 na riba ngiri 60 yune ore ari peri sira kiwa tu Wednesday agatuma mabati balance haya peri sinio iga Wednesday ne agatuma balance ya mabati koguo tweherie 3,100 mwandike hau Wednesday peri sinio agatuma balance ya mabati producer wandike hapo koguo mabati ne tweherera balance ya paint ri ya riba ya paint ri ni 4,300 no we hau ukurugamirira balance ya paint ya riba ya paint it is 4,300 actually not 45 4,300 no cio we hau ugirugamirira na thengio muno Eunice Masharia I sent 1,000 and I'm still old ati bagirira na muririkane no mukuru kana ndire menya ndiagitira sireti kuringana uria ndi that's good aya balance ya 4,300 ya riba ya paint no kurugamirira one ori he mundu kurugamirira no ginya eni amuririkane twina dirisha ngiri 28 kwa mundu ukihutio wike
arute ngiri icio 28 ona dirisa ndino ta umwe kwiguithika uguo ni aruta ciothe rĩu imagine ũmwe angĩiguithĩka ngiri icio 28 tũgũtigwo na rĩba ya ngiri 60 peke yake. Wow. You can imagine. Wow. Gũtigwo na rĩba ya ngiri 60 peke yake, ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩbatara. No wĩ hau ũraiguithĩka. Na baina no gomere nginya matano tutirigete. Tutirigete. Ona wa magana meri. Ona igana. Tau ngiri ndĩngetwo ngiri ĩtarĩ na igana. Yeni. 0718 4433 0718 4433. Na nyũmba ĩno nĩ ndĩku andũ a Ngai. In fact iratigĩtio kũhakwo rangi maingĩre. Ona nĩ ngirĩtie maingĩre. Nĩ niĩ ngirĩtie maingĩre. Magaigeria nginya hena thire we. Ndĩhakĩtwo rangi na of course no nginya gĩitwo maguta. Nĩgetha ĩkĩingĩrwo. Tũtigĩtĩkĩra ingĩrwo ũguo. Koguo balance ya paint 2. Peris ona balance ya paint. Aya, nginya 4300 Peris ni akarugamirira. I will set for the doors. Wait a minute. Window for the windows, ne windows. Tamaka Sara, na Sara ni ndira suspect ni ndira mumenya. Tondu ni kuririkana he hindi ndoigire mundu atuma 50,000. No Sara uyu. Tuarugate kuruta cia ni akurugamirira icio cia dirisha indo igahe mundu ukuiguithika. Ngiri 28 cia dirisha igani akurugamirira. Nake Peris oiga kurugamirira balance iyo ya mabati that 100 na arugamirire balance ya paint na agacituma Wednesday. Koguo ni twarikia hau twatigwo na fundi wiki riu. Fundi. Koguo na Sara uyu ri ni turamenyania na family yao. Ni mararuzite sister yao. Na by the Sara fafanyu ni arahurire ira. Wow. Tumenyanire na tukigia ndugu nene muno. Ni arahurira njurire hana atia muri uyu. Tumenyanire muno ni haria ndaka-ini. Rathiite nginya ndaka-ini. That's nice. Na aciariega muno mwakiria. Na ni akimaigite wega. Wow. So ni arugamirira balance ya windows ya ngiri 28. Wow. Twatigia fundi peke yake ngiri 60. Nyumba ndituraite maguta eno. Mwotakia nyumba ndiko higuru. Twatigia ta makacia fundi peke yake ngiri 60. Na Sera ni acinyihanyihia tondu ni atuma magana 500. Kuu tutikiciye ta ngiri 60 turaciye ta ngiri 59 na magana 500. Bale ono gikone igana meri. Na ekostiru ni uraiguithika. Yes, tukiguire. Tutirenda kuhingiriria andu akuiguithika. Ungiguithika urihe mbeca icio ciothe cia fundi itigarite kana uge uraiguithika urihe nuthu yacio kana kuota yacio kana uge barothi hau ha fundi ongerera 10,000 ongerera 20,000 ongerera 5,000 ongerera 1,000 we are still okay. Ono we Easter no yako niere go celebrate tu na kurugama na family yo. Yes, of course, yes. And thank you ni gutuhe ciringi igana rimwe. God bless you so much. Tugirio na igana tutirarega tondu ngiri ngetwo ngiri ĩtarĩ na igana. Ona ĩtarĩ na 50. 0718 4433 0718 4433. Na jokia gatho ni mundu uri araheanire icicio. Araheanire icicio ni family imwe araheanire icicio neroka nginya rekira. Na mwe andu nima actually nani gwenda wanalia muria secretary ajire he family ndio iroka gwikira thitima. So secretary, please, I need that information to have family ndio ati ni aiguithikire yoke ikire thitima ikire wiring tutiaririkanaga ino tutiaririkanaga na uti mundu aragi horo ni ekirwa wiring. Wow. Wow. Ni mokia makirutira magika wiring. Koguo mokire makire hariba na magiukana indo cia gwikira. Interesting. Koguo ona andu ailio no maraiguithika. So we thank God. Patience who said 500. Thank you. Thank you so much. Thank you, Patience. Patience, asante sana. Riu ko ne utuma matano riu no na riu tutigetie ngiri 57 ne magana kenda. Yes. Ngiri 57 ne magana kenda nicio tutigetie cia fundi. Kalaini yago. Aruga ne tuma 3800. Ha ne cigo tukinyira. Cingikinya kejikage mathabu.
cirio njĩra tũtigĩtie ngiri 57,900 cingĩkinya icio tũkorwo tũtigĩtie ngiri 54 na 100 cia Kenya. Anĩjo nĩ cigũka nĩ cigũkinya oro rĩu. Nĩ igũka ai. Nĩ karĩini rĩ. Kaga. Mwana tako mũno. Kwanja rĩu ona nĩ twatuĩkire arata. Gĩte gũthiĩ gũitĩria kĩrĩa maguta. Tũrarangagia nake. Ĩno nĩ karĩini. Ngai no mwĩhokeku. Wĩyũmagia biũ. Tũgĩtige koguo ciake ndie na nganja nĩ cikũingĩra tũtigĩtie ngiri 54 na 100. He mũndũ naiguithĩkana wakuo icio 54 ige barothi tigĩrai hau nĩgetha tũige ũrĩa no nginya. So no ũraiguithĩka tuongerere matano tuongerere ngiri 2,000 tũrĩkie. Yuni cia gĩtua korwa bara gũkũ online. Atĩ rĩu atĩ athuri no referendi na mũthuri ũcio ũngĩ angĩ nĩ wa dada mararuta. Maithe athuri mathire ku. Diego Genia, I just needed at this time. How is it going, please? Wambo twina nyumba turaka kuria muku producer kira nyumba hau nigetha tutaririe Wambo iwega kirarika twina nyumba ona ni ta ndeku ni thire twinaguo ona tutigeti wa funditu na tutingi mihigo tutarihite thiri tondu nyumba yothe mbeca ciothe cihuthikite ri itigete already grip 50 tutigetio grip 54 peke yake nyumba yothe ona macio mothe marike kumana twambiriirie kumana yambiriirie na riu umenye nyumba yo twamiakire ni gukorwo ati muthuri mwena mucio ucio nena mutumia na ciana kenda ciana 6 ciena wathe ciake na cieta ciake tondu ena imwana 3 kimwe kina miaka 47 kiu kingi gathate kiu kingi gatondike ciothe na actually ya ni andu agima mena wathe kuma riria maciarirwo matiri ndu mangihota gwika munene koguo niwe maheage kuria gya kunywa na gwa gukoma haya no igwa ni mwana na wairetu eri makagea ciana 3 ciena wathe nikio tuiga kwena ciana 3 ciena wathe mucio uyu koguo ndu no nginya tungia macetori after wika story yao tutigia matigire oguo na nikio gia tumire tumakire koguo tukoretwo thiini wa process hiyo ona twafatie kurikia 3 weeks ago is only that heka break turai nako koguo turakiuga haithuru right mundu wetwo Jeni watuma ngiri 28 riu ndiramenya atiriri kana ni icio cia dirisha kana ile cia dirisha kana ni ingi na no ya gwitwira haha cia dirisha ndegutagwo angaritwo ri egwitagwo Sara nikio gatuma ndukanirwo tondu Jeni yo atuma ngiri 28 riu Jeni tatwire atiriri niki warugamirira no me kana korwo hihi arugamira kiria korwo hihi no ega na kwarugamira hu ithane twire nigetha riri tuhote kumenya tugucigweta ha yo kwandikira message nyerikira message mundu gwitwo Jane ingikorwo iteithĩtie muno ciiko iteithĩtie reke ngwire tugitia tutwendithie tuko tugitia twendithie be tuko tugitia twendithie tuko tugitia twendithie koguo ni cia paint ni ule uma wa paint ino watuma thank you muno makiria wa paint ni ule uma wa paint ni atuma very good thank you so much asante sana ni cia Kenya barikiwe sana wow thank you cia paint ni manda muona thank you so much good so tutigetie ngiri 54 na igana rimwe na muthuri ugwitwo Joseph ni atuma ciringi 200 God bless you so much koguo riu ngeherie 200 haha no irathie no ithiete tutigetie ngiri 53 na 900 ndi moriria nginya igana nginya 200 no iratwahororokia yes hena mundu wi haha uraigua
he kindu ukwenda kuongera tigira kumuhingiriria mundu gwitwo Wambo ni twagutariria twire gutuheki ndia gwika undu Wambo gwika kiundu haha ta twire gutuheki Wambo gwika kiundu haha tumake tondu haha niho turarikiria maundu mothe in fact ni kurika rarika ndiwa ni kurikana ni ndiku haha ni by the way ni kuri hatu hathini tondu nginya hau tukinyite ni tigetie thiro wafu by the way that's true haha niho turarikiria maundu mothe koguo we shall be thankful ni undu ona acio marerutira tugacokia ngatho nyingi muno koguo ikorwo wi haha na ni urenda kwirutira ni urenda gukua murigo na njira ria yothe ungihota ni tugukena muno makiria koguo 0718 4433 0718 4433 33 icio nicio ni tugucokia ngatho muno makiria 0718 4433 na tinda riera-ini ni undu wa mahinda ni njui kuri aria nao meguka mone ituma riera-ini koguo producer ni njui ni ukurenga part ino ya andu aya marerutira nigetha umikire hau nigetha mundu no ahota guthikiriria haria twikirire bureki magare na bureki nigetha at least koko mundu ukwenda kwirutira ko mundu ngigwa kuite murigo ucio wothe na Ngai ni kumurathima mundu gwitwo Sara ndanyita uria kumaanishaga ni hindi yo tukugwetaga 7,000 koguo hahe 28 cia dirisha ri ekurugamagira 7,000 cia paint labor na tondu ni mirango ni haha uma ndo 7,000 acio cia kona tondu already ni kurihitwo ri koguo haha dirisha ri then tugetigetie 21 cia dirisha tigetie 21,000 cia dirisha 21,000 cia dirisha na 53,900 cia food na ni njui kuri andu meguthie na mbere na kwirutira na ni njui ni megutuma tu namba ni twaheana na I'm sure by kirucio tugakorwo turikitie horo uyu koguo ikorwo wi hau na ndunahota guparticipate thaa ici tu no mehe mbeca ukona rucio tutigukuhingiriria twina rucio na twina Saturday and until Monday nigetha tuhote gutiriha koguo ikorwo wi haha na ni raigua fiu of course tutigie 21 handu tukumistakete uri ukugete arugamire cia mirango kumaanisha cia mirango 7,000 kuonde kugite cia dirisha koguo na to cia mirango ni ikurutetwo dirisha ciuma 28 tweheria 7,000 igatigara 21 koguo dirisha twatigia 21 undu muno arutire acirute na cio riba ya fundi twatigia 53 na 900 koguo tuthie na mbere na kuheana na you never know by tomorrow ciahota gukorwo ideku na Ngai ni akumarathima muno makiria ndikiririe na kuria mwana wa Masinga ni gukwirite horo gi Masinga Destiny Gardens project ya twarugurire na Mr. Maina na njokerie ngatho by the way andu amaingirite VIP. I think for now we have 4 VIPs na ndĩreciria tũngiona 3 VIPs project yo ne yathira project yo tũrendia 350 cash urihe na mĩeri 3 deposit bigirira 100 muguri wa mĩeri ĩna urariha 400 mĩeri ĩna deposit ni 100 ndĩramurie project ĩno ĩrigainie kana ĩ hakuhĩ na Masinga Vocational Training Institute. Ugo ne kuga atiriri wewe ndagwaka hostels arutwo matire maigania hostels koguo haha ukugura wabitie gwaka hostels ne twanyitana uwe korwo view ni wendete gwika investment ira kurehera mbeca. This is one of the places ungikorwo gicagura broti cine cia 50 by 100 tuirigite tugekira bacons na tutira kugiria uke wirige na perimeter or broti yaku na nigetho join VIP ri wagura broti 3 cash na meri 3 ni ura qualify kuigwatira broti ngima na niyo tureta VVIP. Urafatara kuwa farothi ni gwenda broti 3 tugakuongerera ngima kaingira VVIP. Tugera VIP 3 ni twarikia no tutihingiririe mundu enda broti 1 kana 2 kana 3
you are still welcome. Na baadhi mwiri ukuhura gwetia mafu, gwetia videos, gwetia bisha na guku ni kundu guthaka muno tondu kwina majirani makite. Na majirani mathiurukiri mugunda ucio witu makite nyumba njaga muno. Koguo na no wega uke. Ongera gwaka muciĩ karitaya wakire muciari ungenda guka wake muciĩ urithagie nguku urithagie ng'ombe kiria giothe ukwenda guku is acceptable tondu maĩ mekuo thitima cigereire mugunda-ini maĩ me hau marutĩtwo Masinga Dam town ya Masinga ĩ hau Masinga Boys irigaine na Vocational Training Institute primary the same hena Masinga Sky Lodge muka munene muno makiria wi hau nginya mundu angikoma umite haraihu ni muka we wa kiutari koguo. There are so many things you can admire ukigora project ino na mbere ukonjariria nayo ni 0798 008 008 0798 008 008. Waboiga, I took the number. It's on the way. Uona ne atumona akashiejera. Sara Irongo netuona grimogo acha. God bless you so much. Ni ndo washijikiria ni go make sure ne cia kinya. Wa moyo ne atuhete kindu. Ne atuikiria kindu we nguririkana. Utinda ngweta ne kiaikirida ndagidide ngweta muno. Atuhete kindu last time. Wa moyo kurikia turarikia nyumba. Anediku. Nyumba anediku actually. Tuhecia kurikia. Twatigwo na thirĩ twina thirĩ wa 54 na igana sorry 53 na magana kenda cia fundi 21 na 21 cia dirisha uguturekeria kindu turekeria dirisha buge heri icio 21 heri icio 21 oguo God bless you so much. Ni ndire no ndungi ni njui ici cia tigara that is 53900 na 21 no muguthie murutite ari angi maroka ona no meguthie marutite na probably by Monday toko tureketie maundu macio. Rucio ni Friday diwe kana kwina deliverance nene muno kwaja. Good Friday. By the Easter is all about go celebrate kiria. Ni ma. Kwaja ugethie ku. Aikono waga ihinda ria guka kanitha-ini. Akira rucio. Rucio nduri wira. Atekere wira. Tuke. Rucio tuna mucemanio muno kuma thainya nginya magwa mahoa manene muno. Ini. Na sadi tukaya gutira. Na twako tukiariria tiri nginya wa Kenya. Tondu amiti ni urahanika. Ukureka te miakine rumira na guku indo ya. Nonire uria kembuko na thina mbere. Rorire yakiria. Hwai haria kiri haria fetro-ini. Twenda kuhera maundu macio twakora rucio muno. Na Sunday tukine ibada nene muno Easter Holy Communion Service. Special one. Yes. Wow. Aikoni hoete na ndu rahona. Ukoria giathi. Wow. Yes. Oh, that's good. Very good. Koguo Sunday ukiririkane rucio inde Zoom? Yes. Zoom ekuo. Rucio tunayo. Very good. No but they not kona Zoom kama utone live. Amene thiko. By the way. Nima. Na ciothe no ithomo. Ni ithomo. Grades ni hindi okira. Grades ni hindi okira. Aya. Na ndio nimeamuka. Toirio gutuma kingrade wacha kuniambia utasend kitu. No. Niambie utatuma nini? Tufanye hesabu hapa. Moyo no kugweta ndo maritwa. Jikira tengania titangania. Agwetia kinya ribari. Arake mwerere ati yako alfa yako CEO. By the way, ndio ina namba cia wa moyo. Kwanja Alfred ni gitenia kuruta kindu. Ni. Alfred ni gitenia kuruta kindu. Mwire tha ici no mwire ni ndakwira. No mwire ni guthire rathira. Ni guthire rathira. Na guti kindu kiuru. Tauge ni ukuruta kindu thiini wa mwaka orako ucoke othire. Ona ungigakiruta handu hangi. Ni ukaiguaga biu ndwarutire. Ni ukaiguaga ndire he handu gake itarutire. Ona cio ndaikithano. Tau nona geithia ndungata. Magithio ni grades better. Ndagithika muno. Email yake ni racokio kugwe sawa. Ni ugene kuta ngithano. Wow, thank you. Twigite wega muno. Thank you. Ni hega. Kato ci reduce hafu. To reduce hafu. Ndintoronera fundi muno. By the way, na me fundi no arutire wira uyu tutekumuriha. Riu turuta hafu ndire. Na ria kene ona akikiria. Ciatigara ngiri 48 na magana kenda cia fundi na cio dirisha ciatigara ngiri 21. Thank you muno makiria Gladys.
asante sana riu no andu marathi mokirite Yeah, producer make sure video no amirenga na niwekira nigetha andu marathi mokirite makorehe undu tugwikaga na maigue ni mane tutigirie ta fundi twatigia 48 na 900 dirisha twatigia 21 koguo andu meguthie mokirite ni kindu riu andu ucio ingi matire kiria no kuhumuka ingi no kuhumuka koguo wa moyo utigire ni wera Alfred ikia kindu yes gutire hindu tungia kanyumba no yothe rafu akirite ogbu mena ribari Unisema Apostle Ngeruya Anthony akwaje pastor no arathi na mbere na kuigua wega pastor no arathi na mbere na kuigua wega na nijue very soon ne mukuona mitambo-ini koguo no thiite na mbere na kuigua wega na muthie na mbere na kumuririkana na mahoya koguo Ngai ni amuteithĩtie muno na nĩ rathie na mbere wega na nĩ njũĩ very soon nĩ agũcokereria koguo cia Wambu nĩkĩ citarĩ irakinya igire cie njĩra Wambu kai kaũtũmire kohageririe ku na ncio tukwenda kũhingana kohageririe Western Union cia Gladys na nĩ ciakinya thank you muno makeria Gladys thank you zimefika asante sana thank you muno Gladys nĩ ciakinya yes isi urero wetere nĩ tia amwe kana kiratu wait ile pesa wetere kana Wambu wait nĩ tukũrika nĩ ngũciendete nĩ agakore Alfred ani dress ya tera kono wait do wait nĩ arĩa tũme by the way rĩu ngwĩciria nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ aririkanio nĩ abatie gũtũma kĩndũ ũguo akĩrore hau na thaka tũgathiĩ nake mũthenya ũcio wa kũhingũra kwenda kuga acio kwanja ndo gatige cio tondũ kwanja udi hĩndĩ ĩngĩ nginya cio na kana tigo tũkamba kuua na tumĩkirwo mũthenya tũgathiĩ thiĩ tũgĩka tũtikana kwa twĩ fasting kwanja nĩgetha tũkũrĩrwo kĩrĩa aya rĩu katũrĩkĩrie hau andũ a Ngai no arĩa marathiĩ mokĩte ta acio a Alfred na arĩa angĩ make sure he kĩndũ maheana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya so thank you so much Gladys Butter wokĩra na waruta that is ucio nĩ wendo mũnene mũno na nĩ ũĩ ndarĩaga kũheana ndiũĩ kana nĩ tũrĩ twetia kaga kũheana ndũnjũrie mũrata wakwa nĩ njũĩ ndirĩ ndona agĩte kũheana Ngai arokũrĩra mbara ciothe so thank you so much katũrĩkĩrie hau arĩa angĩ nao megũka matigakĩage gĩa kũruta twatigia 48 na 900 icio nĩ cia fundi icio ibatie kũrutwo na hena deficit ya dirisha 21 koguo woka icio nĩ cio tũgũbatara gũkorwo ikĩrutwo. God bless you so much. Namba ya kũrĩa Masinga kũhũra 0798 008 iyo nĩ yakwa wĩtie mabu wone broti kũrĩa na wake hostels kana wake mũciĩ wa gũikara kĩrĩa gĩothe ũkwenda gwaka ya CEO nĩ 0720 203 721 203 721 nigetha rĩu maũndũ macio makoma mega. Miriam Muvarothi I will send on Sunday 300 3,000 wait 3,000 kanya mkea kage kuhithete thank you muno wakiria Miriam tutazingoja 3,000 unake guciana ukirokira rĩu twaruta haha bundi yako atigetie ngiribota pale na 900 yendi koguo thank you. Haya arĩa marathiĩ mokĩrĩte please namba ya house 0718 4433 na nĩcigũkinya. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, mũgĩe na Easter njega ya kĩrathimo, Ngai amũgitĩre nĩgetha tũgĩcemanie rĩngĩ next week haha. No rĩu Reverend mũko nake throughout tukira channel yake rĩu niĩ nĩ hĩndĩ wambia rĩu nĩ hĩndĩ ambia tandũ koje rĩu tũte ĩno ndũngĩthiĩ atĩ thigũkũ tũtithia Good Friday nĩgetha tũmenyithie andũ ũrĩa Mwathani amendete na ona nĩrĩo wendo wake mũtharabainĩ. So God bless you. Mwathani mũhotani mũkona kahinda kega mũno ithuĩ tũnene kũrĩa mĩtambo-inĩ Easter ĩno rĩ ndĩgĩkwagĩrĩre. Very good. Na mũririkane nĩ tũgũkorwo tũkĩran shows rũcio na Monday icio cia Easter iria hetũku hena show cia bata mũno makĩria gũkorwo ikĩrani gũkũ nĩgetha mũndũ ĩkorwo nĩ ahetũkirwo nĩ gĩtũmi gĩa Kristo gũkua na kũriũka nĩ ekũmenya ona watho ũcio ahingirie nĩ ũrĩkũ
na nĩ maũndũ marĩkũ macio monanagia nĩ ahingirie tũkĩmarĩtie mothe haha koguo nĩ mũgekĩrĩrwo na maũndũ macio makomeme. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.